2025 ari muthenya wa keri muthenya uria tukoragwo tukiaririria ciĩgie biacara itiganite guku bururi-ini biacara iria itigagirira ati ni cia kurehera mbeca muhuko na koguo muthenya wa umuthi maria tugukorwo tukiaririria ni uhoro wigie thuguri ya cuma nguru tukimenya ati ni thuguri ikoragwo ikuite mabilioni ma mbeca ni ikoragwo inyitirire andu aingi muno kimawira na koguo muthenya wa umuthi no tugukorwo tukimenya wagiriru wa biacara ino noho mihenga iria ikoretwo ho ni njitagwo Wambui wa Macharia Goko studio tuko na nyitite mi ruhonge-ini ruru kuma aria mathiaga cuma ici aria moganagia cuma ici itwaragwo ku niki giatumire mwaka wa 2022 thirikari kwa ihinda ikorwo kirugamia thuguri ino ona gutuika ni yacokire gicokereria hihi niwe cuma iria imwe ciria ciunganagio guku bururi-ini ni twendagia nja ya bururi macio na mangĩ nĩ mũtuko tukiarĩria muthenya wa umuthi na ningĩ nĩ tũkinyitania na andĩki aitũ mohoro kuma matũra-inĩ na makĩria yoguo no utwarĩrie kuhitukira nenda citu cia ukinyaniria Facebook ya Inoro TV no kuria thini wa YouTube no ukorwo ugitwirorera na njira ya imwe kwa imwe na nitugukorwo tugithoma ndumiriri yaku kwa ihinda riri Muriuki wa Muchoki ambia tumenyithie mohoro maria tukuhaririirie. Mbere ya twanjirie ndereti itu twamba tukumenyithia na njira nguhi mohoro maria turi namo njitagwo Muriuki wa Muchoki ni mwaka umwe riu kuma riria itu ria kieha riahumbire itura ria Kangai Mwea thiini wa kaunti ya Kirinyaga kuria gwakuire andu kumana na njohi ngananie iria atuire endagio mathai-ini kana maitho-ini ma muingi gicigo-ini kiu itemini ria gucokereria riri wa itura riri aikari hamwe na honge cia ugitiri makoretwo magitigirira ati thina toyo ndugacoka ringi itura-ini riri yuraga ikiaga na njira ya kuhitana na aria mangikorwo magethi na mbere na kwendia njohi ino thumu. Boni Wathuku ni mwandikitwo mohoro kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ni acokete itura-ini riu ria Kangai na kuhunduka na riboti ino. Itura-ini ria Mianya Kangai Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni tucemanitie na Josephat Shoba na uria muturire wake wagarurukire mwaka-ini umwe muthiru kuona ati maundu mamwe maria ahotaga kwirutira na moko make umuthi uyu ndangihota kuruta. Nie survival yakwa iturite indito uria ntari ndona no ngauga we uiguru we mwathani nukundeithia kana of which kana njone andu makundeithiriria no njigwe njoketie ngatho kuri mwathani muno tondu mucii ni muthuri mutumia ndangihota mucii wiki na riu ni mucii twakoretwo turi eri ndina mwana secondary ndina mujitu ya mucii ndina nyina na ndina nie nyumba ni gukombora mathitima ni kuriha undu tocirio kuma hindio na umuthi uguo niguo survival yakwa turite. Shoba ataririe ati tariki 5 mweri-ini wa 2 mwaka muhetũku okirite ota mutugo no ndamenyaga ati ni kuri na ugwati wa mwetereirie uria wamunyitire no gicenjia muturire wake kuona ati njohi ni amutunyire uhoti wake wa kuona. Ruta mbere kuhonjwo na kumurikwa na tocie kwa murikwa na tocie ni ndirona tocie nie sami gutike ndo arona ni twatwiriro ciro o ndu umwe ithuĩ turanyuĩte ĩrathuka numo ndainamire ritho rĩgĩitĩka arauga ati ni ruo kunyamarika kuri we na aikari a matura ma mwena uyu na kuri oritie njohi ino ndikanetekerio handu hothe bururi-ini wa Kenya wa ruma. No nyende kuga atiriri njohi aikorwo aria mararuga please mundu na arendie njohi irigo imwe iria yateire andu maitho mundu ate survival yake Ngai amonekanire matige kana thirikari ndihoya mwana thirikari igerie kwa ikinyia irito muno tondu ti kwega. Ni undu uria utumite honge cia ugitiri kaunti-ini ya Kirinyaga gucoka itura-ini riri na niguo kwaraniria na aikari a guku na niguo kumenya uria makinyite hari kuhitana na thina uyu wa njohi na iria akoretwo irikigio itura-ini riri. Aikari makigathiriria honge cia ugitiri ni kunyitanira nao hari kuhitana na thina uyu na uria uturaga uri irema kuri makiria ma family 20 itura-ini riri oro hamwe na itura ria Mutithi. Twagire na kuiguithaniria ati gutiri mundu wa bonda bonda ugakua njohi thiini wa itura riri ria Kangai na kuma hindi iyo ni tukoretwo tugitwarana wega ta ikundi cia bonda bonda tondu kuma chief marugamirio wira assistant chief
riu ni tukoretwo ithuĩ teikaria marura makiria aria twongire gikundi gya kuiga security ni tukoretwo no wira munene muno tondu tutikomaga. Maugite ati kuhitana na njohi ino ni undu ukinyaneirio ni unyitaniri wa muingi na honge cia ugitiri, indi makoria honge cia ugitiri itikaie kugonderera kuona ati njohi ino ni yaruo. County Commissioner Hussein Alaso uria umanite thutha na atongoria ikiro cia ugitiri kaunti-ini ino makiuga ati itura riri ni rigutigirwo ni riathera guku muingi ukiurio kunyitanira na honge cia ugitiri hari kuhurana na thina uyu, undu uria munene wa borithi kaunti-ini ino anyitite mbaru. Tukae tukishirikiana tuhakikishe ya kwamba hiyo pombe tena isifanye nini isirudi hapa. Wakati hiyo ngine tulikuja kwa sababu kulikuwa na vifo. Hatuwezi ngoja kila wakati mtu akufe tukuja fanya nini mkutano la. Mimi wanapita hapa every month mara 2 because hii ni sin of crime. Tuwezi kubali itendeke jambo lingine. Unasikia hospidi? Siku ile nitakuja kushika hiyo pombe mimi mwenyewe hapo, sijui mahali mtakuwa. Sababu mimi najua. Mwaka umwe family 20 kuma itura-ini ria Kangai matigwo na ire maitari ciaho na nginyagia muthenya wa umuthi, aikaria mathiete na mbere na guthingata honge cia ugitiri ukoragwo muhari-ini wa mbere hari kuhurana na njoi cibango. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kangai Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Egbio ba thegio Boni riboti yo kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Kugena ko mubunge wa Kinangofu Kwenya Thuku ni atetire murugamo wake wa giuteti akiuga ndari na merire gukorwa akinyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Kwenya augite ona akorwo athurirwo na tigiti wa kiama kia Jubilee guthii na mbere na kunyita mbaru President William Ruto na thirikari yake neguo amathire muingi wa gicigo gia Kinangofu tafarira cia uthii wa na mbere. Mwarikitwa mohoro kuma mwena ucio gwitwo Simon Gure ni aratariria. Akiaria hindi ya kuruguria tafarira citiganite cia uthii wa na mbere iria cirugamirirwo ni kigina kia NGCDF mwena wa Gathara na Nyakio Kinangofu, Kwenya augite uteti uria uthiite na mbere kuhurwo guku bururi-ini nduri hindi ungiteithia muingi kuona kiria marabatara ni uthii wa na mbere, na nikio atuite itua guthii na mbere kunyita mbaru thirikari niguo muingi wa Kinangofu uteithike. Tubati guthukio mutwe ni siasa icio tondu acio ni arume mararua magienda itina kuria rugongo, na wewe kiria urabatara ni bara, thitima, mai cingiaga umenye kura yaku miaka yaku ni ora. Turaumire bottom up, riu ningi no wa Munyoro tukuma wa Munyoro ningi turore naku to no tugathie twatuikire pastoralist o wa githurano ni mwena uyu twarikia githurano ningi ti mwena ucio ni ndikumwagagia ndimwiraga reke tu focus na kuria wira kuria uteithio wa witu. Gukiri uguo ni oritie muingi kwaga kurumirira atongoria hatari kumoria kiria mamekeire, indi magatigirira ati ni maikia o mundu kabiru onanie uria arugamite na muingi kuma athurwo. Ndukorerwo hure kareka giguteithia kareka menyaga maciana citu ni rabatara kuheo basari ihinda ria kinya tondu tuhakuo kumuhe basari ndimuria andu acio muria acio mena kure iguru basari cia Kinangofu cikaheana uri Matio ya tibarabara no akuma Munyaka guthie Karate gatheti ni erekeire gwikirwo rambi. Wira ucio niguo ni bati gukorwo ngirumirira ti kurumirira arume kuria mathire anga muthire ngathie na gwathire marumirire ni mukwaga na mutuku manyu ni mekurira thi. Muingi matura-ini ma Munyaka, Gathara na Rangia Nyakio ugite kuhitukira tafarira iria ciruguritio matura-ini mao ni magarurukite na makiria kugacirithia ikiro cia githomo. Cukuru uyu wa Munyaka secondary ni twarikia kuhingurirwo rabu iria ari uteithio munene kuri ciana citu ni undu wa mathomo ma science na to nimo marabatarania muno tugakena ni tondu wa nginya apparatus na kioneki kiu giake nigitutwarite handu hanene na to guku cukuru ona haria hetagwo Hacove ni hari ramieho irako na ni turereirwo ni guthie nginya Matundura. Uguo kindu kiria twina kio kinene na kiabata ni gwitikira mundu uria uratuteithia. O ni manyitite mbaru ritana ria mubunge Kwenya rigie uteti wa maigirira, makiuga kiria marabatara kahinda-ini gaka ni atongoria maramarutira wira, makiongerera ati matua maria makamatongoria thutha wa githurano kia mwaka wa 2027 ni maota muingi. Tondu horo ria turari nayo irari thiniku muno tondu irari ya mabati ona irari njuru muno
no nĩ tũrathondekeirwo nĩ CDF kũhĩtũkĩra mũmbunge witũ Kwenya na tũrĩ akenu mũno nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ ciana citũ nĩ kũgĩa na handũ hega matua kũbanga tũmĩcemanio twao nĩ marĩthiaga magacemanĩria horo ĩyo. Thitima nĩ arekĩra, borehole nĩ araka, ithuĩ twamũbatara nginya kũndũ kwĩna mafundraising nĩ aroka, ithuĩ tũtirateta, ithuĩ tũrera Kwenya no wĩra tu, nĩ tondũ Kwenya ithuĩ tũtiamũtũmĩte athiĩ akarũe, tũtiamũtũmĩte akagitĩre mũndũ, twamũtũmire athiĩ agatũrutĩre wĩra. Nĩ gĩtungati gitũ ithuĩ ta Kinangofu na rũrĩrĩ rwa Kwenya nĩ rwa Kinangofu. Uma thirikari thutha wahũra thirikari gũtirĩ kĩndũ kuona, na ithuĩ woka gũkũ ithuĩ tũgakũria kĩrĩa watũrehere kĩngĩkaga Kwenya nĩ ũkainũka. Ũguo tũtirĩ na ihinda rĩa gũtinda tukiuga ũhoro wa gĩtungati, mũndũ nĩ araingatirwo, mũndũ nĩ arekirwo atĩa. Thengia ya gukorwo agiũkĩrĩrwo nĩ amwe a aikaria gũkũ Kinangofu nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti, mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Wathuku augĩte ndarĩ na merirwo ma gũkorwo akĩnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza, agĩtarĩria atĩ kĩrĩa kĩmũbatairie mũno kahinda gaka nĩ kũmathĩra aikaria a Kinangofu tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Rangia Kinangofu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Kũgena kwa family ya mũtigaire kũng'ũka rũmba ũmwe ohu atandatũ a mwaka wa 1952 kana arĩa moĩkaine ta Kapenguria 6 na mũhũranĩri wa wĩyathi nĩ makaire thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mũgũnda kũmateithia nĩguo mũgũnda wao wa ĩka 57 ũrĩa ũrĩ thikimu-inĩ ya Mbuyu mwena wa Leshao Pondo ndũkahamwo nĩ tũrĩanĩme. Kanumba orire na njĩra ĩna kĩriga mwaka wa 1974 arĩ icera-inĩ rĩa kĩbiacara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda hĩndĩ ĩrĩa Idi Amin athamakaga ta president wa bũrũri ũcio wa Uganda. Simon Ngure aratarĩria. Makĩaria mũciĩ kwao mwena wa Mbuyu Nyandarua matongoretio nĩ kaguka ka mũtigaire kũng'ũka rũmba Mũchai Kũng'ũ ũrĩa kahinda-inĩ gaka ũrĩ na mĩaka 82 matarĩirie atĩ ica ikuhĩ nĩ kũrarĩ na igeria rĩa gwatũra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio, no ĩndĩ arĩa marĩ na njama ĩyo makĩhamũririo nĩ mũingĩ, na nĩkĩo rĩu marenda minista wa mĩgũnda Alice Wahome kũmateithĩrĩria mũgũnda ũcio ndũkahahamwo ona gacunjĩ. Tondũ mũgũnda ũyũ nĩ wa tene ti wa rĩu, na nĩ ũĩkaine kũng'ũka rũmba nĩ mũndũ wothe atĩ nĩ wake kinya gwatua ciĩ tondũ nĩwe kũng'ũa kĩũra tũraci nĩwe woire kĩrĩa gĩtĩ kĩa mũthee. Andũ kenda nĩo marerĩkana gũkorwo makĩmereria mata mũgũnda ũcio, rĩu makĩenda ona ũthuthuria wĩkwo wabici-inĩ cia mĩgũnda mwena wa Nyahururu magĩkũa kũrĩ na maabitha a rũhonge rĩu mangĩkorwo manyitanĩire na tũrĩanĩme kũmauna moko. Andũ acio mokĩte na claim atĩ mũgũnda ũrĩa tũĩ kuma 1973 atĩ nĩ witũ twakũrĩra haha nĩguo tũtũrĩte mũgũnda ũyũ tũtũrĩte tũhũthĩrĩte na njĩra ya kũrĩithia ona kũrĩma na tũgacoka tũkona andũ mokĩte kwĩnyakurĩra. Andũ a itũra maugĩte nĩ ũndũ ũrĩ na thoni kuona atĩ ona thutha wa mũtigaire kũng'ũa karũmba gũtungata bũrũri ũyũ na kĩo kĩnene, kũrĩ na andũ matarĩ na ngatho na tha kuona rĩu mabangĩte ũrĩa makũnyamaria bamĩrĩ yake. Alice Wahome minista wa mĩgũnda nĩ ndaigua akĩaria mũno na nĩ aracokia mĩgũnda yothe iyĩtwo acokerie mbarĩ ya Kũng'ũ mũgũnda ũyũ tondũ nĩ wao na nĩ wa 1973 tondũ nĩma ciana ici nĩ iracaya baba wao nĩ ohetwo kabenguria mĩaka 7 na rĩu mũgũnda ũyũ ũgacoka ũka ũgetahĩrwo o rĩrĩa ciana icio irenda kũgayana andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi magakiuma na kĩ na aciari. Bamĩrĩ ya ũmwe wa atumia atatũ wa mũtigaire kũng'ũka rũmba ĩkoretwo ĩgĩikara mũgũnda-inĩ ũcio kuma mwaka wa 1972. Karũmba ũrĩa wathamirio na andũ angĩ 5 arĩ hamwe na president wa mbere Jomo Kenyatta agĩtũra aririkanagwo nĩ itemi rĩake harĩ kũhũranĩra wĩyathi wa bũrũri kuma moko-inĩ ma nyakerũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Gimono Simon Gurner ribotio mbere ya twingirite thiini wa ndereti itu muthenya wa muthi tukumenyithie mogaruruku matavanitio ni fegi ya Cooperative Bank. Fegi yo ni nyihitie marihi majoherera cia ngombo iria fegi ino ikoragwo ikihe aria makoragwo makigithia rungu rwa fegi ino maria maikurukite marihi macio majoherera maikurukite na gicunje kana nginya gicunje kia 14 gaturumo 5 hari igana ukiringithana na hau kabere haria mararugamira gicunje kia 16 gaturumo 5 hari igana kiria kiraheanagwo hau kabere. Fegi ino ya Cooperative niyo ya mbere gukinyukia ikinya ria kunyihia marihi majoherera cia ngombo thutha wa fegi nene ya Kenya kunyihia marihi majoherera ngombo iria maheaga mafegi matiganite guku bururi-ini. Maya mokite riri fegi ino guku bururi-ini ihanite ndumiriri ati ni gukorwo igithurima kana mafegi ni marakinyaniria mwerekera mweru uria fegi nene iheanite wigie kuguithia marihi majoherera ma ngombo. Tukiuma hau riu turikire thiini wa ndereti itu muthenya wa muthi tukiriria horo wigie thuguri ya cuma nguru kumo hari ongania twaragira uria twaragirwo twaraga cuma icio ku riria ciari nguru ithondekaga cuma cia muthemba uriku ciendagio guku bururi-ini kana nja ya bururi-ini ciendagio na gikiro kiigana atia macio mothe ni mutuko tugicokia muthenya wa muthi thiini wa ndereti itu no kwa hinda riri nguikie mukirori ungi wa studio kuri Wambui nigetha atukurithie Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũchoki na toguo wakorwo ukiuga ni ati mwena uyu niguo tugukurithia baadhi ya ndereti ya muthenya wa umuthi kuria tugukorwo tukirora makiria cigi thuguri ya cuma nguru na tugikuririkania tumwiroreri wa Inoro TV mbere ya tuingirite ndereti ni ati andiki aitu a mohoro ni magukorwo matura-ini matiganite koguo wacemania nake ndukage kumuhe woni waku wigi ndereti ino ya thuguri ya cuma nguru noho no ukorwo ugitwirorera kuhitukira mutambo wa YouTube niguo onawe ugikorwo kiheana uge waku wigi ndereti ya muthenya wa umuthi na tukiambiriria mwena uyu wakwa ndina mugeni ogwitwo Anthony Ndungu na Samuel Gathiba aria ni endia a cuma nguru. Karibuni sana guku kwa Inoro TV. Ngiambiriria nawe Ndungu no nyende hihi ututaririe uria thuguri no ikoretwo igithie na mbere na haria kana hihi uria nyu mukoretwo mugikio kana biashara yanyu ni thukite kana ikaire atia. Thegio muno igukena gukinya guku jetako Anthony Ndungu wa Mora mwandiki mukaru association etagwo United Metal Dealers na muhuri biashara wa cuma nguru na ngiambiriria no njuge biashara ya cuma ni biashara njega ni tutwarite wega na ni tuthiete tukinyukitie makinya kuma haria twari na haria turi tha ici no tuge ni tukinyukitie makinya manene na makinya matwaranite na mitaratara iria ikoretwo ikuo na ni tuhotithitie gukinyukia makinya ma uria kwari tene tukagia igatuika ni biashara ota biashara iria ingi igatuika ni biashara irateithiriria gukuria economy yake na njira nene muno na tugacokeria Ngai ngatho ni undu hau tukinyite. Mundu gwitwo Gathiba karibu sana guku kwa Inoro TV na onawe no nyende hihi ututaririe uria biashara mwena waku ukoretwo ikaire. Thank you. Juge ni ngatho wa Mbui na Mbwana Mũchoki ni gutwita guku kwa studio cia Inoro hamba ito makwa jitagwo Samuel Gathiba wa Jine na ni assistant chairman United Metal Dealers kuma kuri itũra na Ikuru na ni tukenete gukorwo guku tukageithia erorire itu na tukemera ni wega tukorwo tukirunga ici cia thuguri no itu ya cuma nguru. Nyambe nginyie apology ya Secretary General wa Pasaka Umoke Bwana Muigai age no ndu mugithio kwa ikinya studio ici no ni agitutumite na ndumiriri njega ya wira itu wa cuma. Njuge wira witu ni wira ukoretwo wi wira mwega kumaria tukiuruta na tugacokeria thirikari ngatho tondu ni matuteithĩtie gukorwo na gutwe that avenue ya self regulation na kumaria tukorwo tugibanga andu itu a wira na wira wa thuguri itu ya cuma ni ukoretwo ugithi wega muno tondu na kuma hindi ya twa na moratorium nginya umuthi ni gukoretwo na milestone nene muno tukinyangite tondu kuma ithu atongoria totani ndi mwikari gite kuria na Ikuru ni tukoretwo tuki regulate andu itu aria mahutagirwo ucio wa cuma na tugakorwo tuki create employment na njira nene muno Madam Wambui. Undu ucio nitukoretwo tukiona wira itu timoru so far na tukagutikire kundu gutakiaga challenges but all the same
ni tukoretwo tukigeria the best rwira rwitu iko wira mwega na wira gukuria economy tondu ida wira urandika andu aingi muno na goko ni rwarutwo igoti na ni tura create yani economy yako isawa ni undu wa wira ucio ni wira mwega yes togo uga ni kwari na watho ucio wa komba kurugamia uhoro wigi wendia wa cuma nguru na ni undu umanite na maundu matiganite maria tugukorwo tukihutia na ihinda-inĩ rĩu kwarĩ na gĩthagathago kĩu nĩ tuonire endia aingĩ mũno a cuma makiuga atĩ wĩra wao nĩ ũcokete thĩ kana wĩra wao ũkinyĩte handũ kahana ta waharagana na no nyende ũtwĩre hihi nĩ mũhotete gwĩcokereria yes wambũi no njuge nĩ tũhotete gwĩcokereria tondũ o ũrĩa ũigua gũkĩrwo gũtirĩ thoko ĩtakoragwo na mũgũrũki na wĩra ũyũ witũ kahinda kau tũroka kũhingwo ona tuka aingĩ nĩ twa complainire mũno no harĩ niĩ ndĩta mũndũ kĩũmbe ngitwa kwaria ũndũ ũcio wekĩkire nĩ wekĩkire ihinda rĩega mũno tondũ nĩ twagĩte gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo self regulation na hĩndĩ ĩrĩa watho ũyũ wokire kana twahingĩirwo wĩra nĩ twahotire gũbangwo na gũgĩtuĩka no nginya gũkorwo na associations iria cirĩhotaga gwĩka atĩa kũmanu wĩra ũyũ wa cuma ngũrũ koguo nĩ twagĩire na associations gũkũ Nairobi kwĩna cigana ũna na regions nyingĩ mũno tugakorwo hĩndĩ ĩrĩa turagĩa na those association andũ othe arĩa meirie yo nĩ turamekĩra thĩinĩ wa bracket fulani koguo mũndũ wothe ũragũra cuma akoo nĩ region ĩyo ya Rift Valley na Ikuru na kũu kũngĩ ũguo magakorwo me under a certain umbrella koguo mũndũ ũrathiĩ gwĩka ũũru nĩ tũrahota gũkorwo tũkĩmenya nĩ ng'ania na tukamũbuata na njĩra nene mũno na kũngĩhoteka tukaga cancel nginya marũa nĩguo kiri ũhoro wa licenses andũ marĩhe license umenya hĩndĩ ĩrĩa kwaga ta license nĩ turahota ta atongoria kĩama tukamenya thĩinĩ wa area fulani kwĩna andũ aigana ũna arĩa maruta wĩra ũrĩkũ ũcio so tukona ũndũ ũcio wa gũkorwo na those regulations maũndũ macio nĩ mateithirie tondũ as we are speaking wĩra wa cuma thaa ici nĩ wĩra ũkoretwo ũgĩteithia andũ tondũ akoo nĩ nginya njĩra ya kũrĩha igoti nĩ ĩbangĩtwo wega magoti ũrĩa tũrarĩha magoti nĩ ĩbangĩtwo wega cuma ĩngĩkauma kwĩ mũrogoti wa thĩ mũno ũrĩa ĩrathiĩ kwĩna stages ona no gũcina marũa koguo hena harĩa niĩ ndĩ he wĩ igũrũ rĩakwa hena angĩ me thutha wakwa na wĩra ũcio wakwa mũbange na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire yes mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u nĩ twerwo harĩ marũa mũndũ arabatara na niĩ ndĩ ta Wambũi nĩgetha ngorwo atĩ nĩ ngũingĩra wĩra-inĩ ũyũ wa kwendia cuma ici ngũrũ hihi nĩ maũndũ marĩkũ ndĩrabatara thengiũ mũno maũndũ marĩa marabatara kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari itũ twĩna marũa maigana ona marĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩha na rĩa mbere nĩ kwamba irũa rĩa mbere nĩ kwamba kũingĩra iburi-inĩ kana umbrella-inĩ ya association icio waigua mwenzangu akwĩra twĩna umbrella association iri cia regions koguo yo kũingĩra umbrella-inĩ ya region ya kwanyu nĩgetha ũkĩingĩra ũkorwo ũkĩmenyeka wĩũ ũkĩmenyeka na mĩerekera yaku na ũndũ ũngĩhota gũbuatĩrĩrwo tu nĩ andũ acio me hakuhĩ nawe macio nĩmo ma mbere ma kerĩ nĩ ũgũbatara gũkorwo na marũa ma kanjũ ya kwanyu na nĩ ũgũcoka oho ũbatare marũa mangĩ ma nema marĩa megũgwĩtĩkĩria nĩgetha ũhote gũcoka gũkinya kĩwango kĩu kĩngĩ gĩa gũkinya kwĩ scrap council arĩa rĩu makũheaga marũa ma mũico thutha wa kũhingia marũa macio mangĩ mothe nĩo megũkũhe marũa ma mũico na makũhe rũtha rwa kũhota kũingĩra thũgũrĩ-inĩ ya cuma ũhoro wĩgiĩ marũa maya-rĩ kũrĩ hĩndĩ twaranĩirie na onjoria kũrĩa mwena wa Jogoo Road nĩ twĩ kũu kũrĩ thũgũrĩ nyingĩ mũno twarithagio na mbere ya macuma na ũkaigua magĩteta nĩ thogora ũndũ ũcio no ũrĩ o hau kana hihi nĩ mũroreirwo marĩhi ma marũa macio reke tuge nginya hau tũkinyĩte marũa marĩa tũragata na makoretwo makĩgatwo na marĩa me mawatho-inĩ marĩ igũrũ mũno ũringithanĩtie na biacara iria tũraruta kana iria arutwo tondũ andũ mararuta na stages na stage kũringana na stages gũtirĩ ũngĩrora stages ciothe rĩ o stage kana kĩrĩa marũa mayo me igũrũ ũngĩrora twĩna mũndũ wĩtagwo collector twĩna mũndũ wĩtagwo agent twĩna mũndũ wĩtagwo wa dealer na twĩna milling no millers na kuma millers gũcoka nginya collector ũngĩrora gũtirĩ marũa mothe me igũrũ mũno na
thina ungi ningi munene ni ati marwa macio ni maingi muno na gutire matari na thogora wa iguru muno uringithanitie na biashara uria hana na economy uria igithiite igikarite ni ukorora kona marwa macio matukanio mothe me iguru muno nikio wonaga kaingi tugitira tukirera thirikari tugwithiria marwa macio at least nigetha kuhota ku accommodate andu na kuiga andu othe njira-ini iria yagiriire ya kuga ati mundu wothe uraingira thuguri-ini ino ena indo iria ciothe ciagiriire na mukoragwo nikiuria gwenda unjokerie utwire hihi mukoragwo mugika atia gutigirira ati andu aria maingira thuguri-ini no togauga ni andu mena mitugo mirungiriru andu matekurehe maundu maria mangicungiriria ningi mucoke haria mwari. Yes. Gicoke kiro kiu Wambui nyambe gucokia thutha hanini hau ukurite ndungu horo wa marwa undu ucio wa mbere ni ukoretwo wi challenge muno hari ithui tondu ni turenda kugeria muno gwikira ku accommodate andu aya othe mararuta wira wa cuma nguru makorwo mena marwa kana makorwo me compliance to wigwa gutaria ikiro icio ciothe ungitara mundu wa hari athi muno njuwe na karamu na katathi no utari mundu wa hari athi muno marwa ma mbere nyambe ngweta na Ikuru ni arendekana akorwo okihe maundu matari ma mbeca nyingi good conduct itumienda muno tithu ta association kumenya mundu uyu mitugo yake hana atia arikia kugera good conduct ri riu ni aingira horo wa marwa togo bona ndungu akorwo atariria marwa ma ugita tagwitu na Kuru county ni undu uria kwari na wici wa cuma kabra ya moratorium hari mbere governor uria wari kuo ngwicia ni Kinuthia wa Mbugua ni akirite license iguru muno ni ngirigana rimwe marwa ma Kanju. Yes, that is county license. Girigana rimwe. Mau ni ma mundu uriku. Macio matire mundu. Kana uragura kilo emwe. Kana we wa kioski. Ici girigana riu. Marwa ma Kanju. Uma kuria marwa ma Kanju girigana rimwe ri. Ni urendekana uria marwa ma nema. Niguo kwihoro wa mundu uria munini muno titani. Manema arendekana aria ciringi 20 ndinyihagira 40. Nigetha kona marwa ma nema. Ukirikia marwa ma nema mundu ucio no arendekana akona marwa ma scrap metal council ni 50. Na mundu ucio wa Mbui watuiria capital yake ri ena capital ya around 30,000 acio ni metal correctors ucio ni uruthia kio wa cuma kuria thi mbeca icio twario uhoro wacio cia marwa. Yes, ni cia mundu uria urathia kirogota ucio ni mundu uria wethi biu tini ndagweta mako tondu kigweta mako ri macio wona ma nema ma 40 ri makwa muka 80,000 ni ndita dealer hena marwa ma scrap metal council dealer afati kuria 250 ucoke wongerere giriria igana rimwe cia Kanju yana Ikuru ni ukuna marwa makwa ma kinya kwi 500 riu hindi iria andu aya a cuma tondu ni aingi na ungitwo wika ni mwikite research yanyu ni andu aingi andu aya hindi ya wa matuiria muno ri ni ukoraga aingi matina marwa ithuĩ tutatongoria twakorwo twina challenge nene muno tondu korwo marwa ma ni matuirwo kindu affordable ri ni tukuhota kwira mundu ona inuka higa ndukauta wira uriku ucio no riu ri uguthii ukahata ithuĩ tutwika thu ya andu aria angi tondu makuria okay we ni wahota kuria macio ni tondu ndiahota kunjia nigetha ndute ki ukaga undu wa gwika ati no rukorwo thirikari no ibange undu ta u tungithi kwa matatu ri ni kwina thina muno matatu-ini makiuga kugie na marwa maria maigire association icio kana sako na marwa maria metagio good conduct na baji na kina kiri ngwicia ndiukani makira 5,000 no mundu wa cuma nguru nigetha tuwe compliant mundu uria withi biu na igune ari kana makiria ma 200 na Ikuru andu acio ni mekwata gukona marwa othe riu wakora kuria tondu ngitwiria mundu wothe unyitagwo na kindu kiuru ndakoragwo licensed most of them juzi ntwaina thina tocio na Ikuru hagite na cuma ihutitio handu ya darasha na twatwiria muno twakoria andu aria maratukana mausikite andu aki tedu licensed ndio kanona of which ithuĩ ta kiama gitu kia United Metal Dealers ithuĩ ntu bracket kite gukwirite kugeria kuiga regions yani ku bracket ona utiga regions nene ona andu anini koguo tuthiaga tugakora andu acio area ithukirio kindu kiu ri ni andu ga licensed ku twenda mutuonie no thukiria hau and they do na kabura matuonie mambe mathie mareke bica gwekire atia hathukirio and they pay riu matuonia no twikire no utire wira ucio ri ucio niwe tuagira ikinya wa mbere arihe acoke ehere wira-ini wa cuma kana
ni ekuga marwa mena goro kana matie na goro antu tikoda ri nginya macio mara ithika magoro ni murimu akora mukihingura mundu nduka ituhingite ta gwitu ituhingite taru kwena kundu kumwe na DJ andu a Kenya Power no ma confirm last year turigite kunyita mundu ayite transformer ya thitima na tugithieta kiama tukiane mane handu fulani no membo mwe witu ari mwega muno ni aripotire na mundu ucio ni okire nginya guku kwa energy kwa Ministry of Energy na kiheo tondu wa gukoe patriotic twira andu itwa kiama gitu ati hindi iria wona muici twite tondu kugura kindu kiu wathukia wira witu ithuo membo ucio ni atwitire na tugikora ni transformer ni arejie na indo icio the ciari handu hariku na nie taru kiama kiu gitu ni nie chairman wa discipline yetu nginya disciplinary committee chairman na ni nie koguo ndakinyira una ngita munene wa Kenya Power Rift Valley region na agiuka hau na tukunye no ru mundu atwahingiire wira ri ni mundu mutwonie gwatukire ni ateithagiriria kufuata network iriko aina gastoka nini ruju twahingire kaimana uthi kuhingura hau wira riki na tukayana ritwa riu kwe thirikari actually tukera borithi yaku mundu ucio ngihingura wira ucio ni mwena wanyu na ngikondu tutikaonorio kio kiuria yes ni ngatho muno kiu no kiambiriria kia ndereti itu muthenya wa umuthi kwa ihinda riri ngukiria mwena uri ungi uri mucoki nigetha nake tukorwo tukimenya ari nao na megututwarithia na njira iriku ndereti-ini ya muthenya wa umuthi mucoki Gimono ngatho cia mwanya wa Boina ithie tukire mukiro yonge wa studio kuria twina ageni aria twina aria guko ngikumenyithania nao kahinda agatari haraya muthuri uria wina tai mwana uria ni Evans Ng'ang'a ni chairman wa kiama kia Edia Ashuma Nguru guku bururi-ini thugurino ya Ashuma Nguru ikoragwo igitelefona njira ya ciama tondu ciama ici nicio itigagirira tore megukorwo magitutariria uhoro wigie kunina turia nime turia twana tuma thugurino ikorwo kirugamio ni thirikari kwa ihinda uria twinake urigainie nake ni Gladys Macharia nake ni muthei wa Shuma ici rĩrĩa ciũnganio ciothe hari itwaragwo igakorwo igitheo na gukorwo die tugwita melting ate na gikuyu tugo together ritori kahinda gatari haraya na mundu gwitwo David Gathedu nake ni mwendia wa Shuma Nguru karibuni sana. Thank you. Mr. Chairman tuajie nawe biashara eno kana thugurino ya Shuma Nguru ni onekaga tera cenje kuringana uria thirikari iroka wathanire thirikari ino egoka gwakorwo na mawatho meru kana gwakorwo na mawatho hihi magaika ikuruki kana makanyihanyihio thirikari ino ya Kenya Kwanza ikoretwo kirumboya ate na thugurino ya Shuma Nguru. Thank you muno bwana Muchoki. Ugo igoma ritwa kwa jitagwo Evans Ng'ang'a na ndongoragia kiama gitagwo Night Association kimwe gia ciama iria ikoragwo thiini wa regulatory authority ya industry ino ya Shuma. Reke tuge kuma haria wira uyu wanjirio hindi ya mukoroni 1938 tondu hau niho mundu wa mbere ahereirwo license nigo gwitagwo kwina ikero tofauti progressively kuma hindi ya mukoroni hindi ya Kenyatta hindi ya Moi guthiete gugicenjagia na nituge wira uyu wakunukire wega thirikari-ini ya NAC ya Moi wa Kibaki tondu hau kabere wari wira twandiragwo kiganda kimwe koguo industry day na regulation yari it was just like a normal industry no ya muthuri ucio kire economy igikura tukigia na industry tofauti na industry igikura koguo nituthiete tugikuraga up to the time turakinyire thirikari-ini ya mundu witwo Uhuru wa Kenyatta Uhuru wa Kenyatta mweri wa January ndio kiria kindu gitagwo moratorium riria ndeto cia wici watwikie ni cia kinya 2022 wikinya ni cia kinya no riu moratorium iyo ri yari as a matter of misadvice tondu wa mbere kwambire ukigwa na nyamu ino itagwo ya Ketraco na uko Naivasha it was yari undu very prearranged ati andu no muhaka mahingirwo wira yagwa igikos thitima buri mwigimo kiura kuma hau ikiwengie Embakasi neno Embakasi aria magwithirie ni manyitirwo gwitweka ningi nayo buri mwigima ni waga thitima Uhuru agithie kuria kuria wa borithi kuria Kiganjo agitangatha witha ni weka atia Minister wa Energy the following day athire Juja akiuga ati ni akora kiwanja kiyitu indo cia Kenya Power na kiwanja giki kiari kia mundu ari contractor wa Kenya Power
koguo makinyire handu misadvice Uhuru ahinge wira because of their own interest. Gatiari handu ati mundu athikire ati was doing anything to do with that. Tondu natire mundu wa Cuma wanyitirwo gwituika ati niwe watuma wira wike atia wira thitima ciage. Koguo ici ciagwire cia Ketraco ti vandalism yari ho. No. Ciari pylon ciagwithirio nio. Pylon ciagwithirio nio. O enyewe magisabotage their own effort. Niguo macarie scapegoat ya gwika atiriri ya kuhinga wira uyu. Na hau niho mathie makimiss advice mundu witwo munene wa bururi ahinge wira without any basis. Na ni ahingire wira kindu ta mieri 6. A circumstance that was very painful hari industry ino tondu mutete wira miaka 70 then all of a sudden president mwenyewe akaruga makuya ni amuhingira wira hatari na gitumi. The following day minister no whole minister ni athie iwaje-ini cia thikirevo kuga atiri twakora indo cia kuiyo. So there was no basis ya moratorium. No tondu ni waki na wathani no igwa ni twagitikirie kuma hau ni akiugire nenda kindu witagwo guideline ati mwongozo wa industry no tumenye atiriri ciama ici kuratuika tucione ni amaruta wira ucio marutaga wira atia ni marihaga igoti. Na hau niho marehire nyamu ya moratorium na tukihingurirwo na magika vetting. But before then 2015 act ya scrap ni yacenjetio magi create kindu witagwo scrap metal council. Ino yari ya kuregulate industry kuonania ati mwagio ni kuruta wira no and kuma iguru moi 2015 up to the time watu ikire Uhuru ni ahinga ndiakoretwo yaruta wira no mwe. It was totally irrelevant nonsense. Na kuma hau ni hondu ya ukiririe under new leadership na umakiaje auto regulation marwa macio igwa gathi boiga makirehe mukiuga ati muri aje kuriha marwa na njira eno neno na mwanjage mugikarona hau ni twajiririe twacokire wira. Thirikari na ya William Ruto yoerera so far digyo ni akwetwo hena thina uria twendaguo nao ni overtaxation. Tondu makwetwo maitwikira magoti maingi muno kuma day one riria mokire macoka makoro ni maenda gutuhingiria maundu maingi muno. Tau ni mari uhoro wa kunina export ya material imwe cia Cuma ta copper na brass without any basis. Na maroigo guo ni tondu Kenya Power ni ranege na ekoiga ati waya citu ni iraiyo. I'll tell you Kenya Power generator scrap tani 120 o mwaka 120 pa hiyo ni scrap ya scrap generation yao. No scrap ile igagira guku kuma maburi maja ni makiria matani tani 5,000 which look at the this one is just a small fraction ya wira uria raruto wa copper. Riu koguo macio ni mo maundu maria thirikari iroka na ndio kuikara minister agiko vetting macio ni igire ni macio maundu ni mo maundu maenda guturehera. Another thing ni makwetwo magitikiria a lot of import ya scrap metal go flood scrap guku bururi-ini ati factory cirathe ya Cuma igako ni cihetwo wiathi wa kurehe Cuma kuma nanja. Eketoba tuke hari mundu gitwo Gladys Macharia. Karibu sana Gladys. Thank you. Buyothe ya Cuma hari thuguri ino ya kungania no thei wa Cuma mutatara ucio uthiaga na mbere na njira eterete nigetha gukorwo na sorting nigetha mumenye gikiro gia Cuma na ni indo iriku na ciothe iratoro na njira hari itariete mutatara ucio uthiaga na mbere na njira hanate. Thank you Jega. Mushoki sorry. Jitagwo Nyambura toguo wauga na koretwo ndi thuguri-ini ino ya Cuma kuma kurogota ginya hindi iria rithio process iyo yothe ni ndimioi wega muno. Wendia wa Cuma ni wendia withina muingi toguo uga tondu gikuyu igaga muti uri matunda ndikagirio mahiganike ni ihi. Na hau horo wa urogoti wa Cuma kana wendia wa Cuma nguru andu aingi aria matoy uhoro wa thuguri icio ni meciragia maundu matari mega kuhusu thuguri ino mako magiciria wira uyu ni wira utari mwega ni wira wa uici ni wira utari urungiriru no gwiciria tondu face ya Cuma ni andu aya urona haha na hari andu aya urona haha hatiri mundu wina gikota Cuma hatiri mundu utethambite agathera uguo ni kuonania tutihana uguo andu makoragwo magiciria. Nyambe ngwire hari urogoti witu wa Cuma ni tunyitagira bururi uyu na itina inene muno ha uhoro wa gutheria bururi uyu na andu aingi matimenyaga uguo ni tondu utari urario ni thina muna ndumenyaga bata wa undu ucio.
Andũ arĩa mendagia cuma ngũrũ nĩ tũnyitĩte itemi inene mũno ona harĩ health ya bũrũri ũyũ. Nĩ tondũ korwo indo iria ciothe tũrogotaga cikaraga o gũkũ njenga gũtingĩikarĩka kũngĩkorwo kwĩna thĩna mũnene mũno. Tarĩu nĩ kũrĩ hĩndĩ twarĩ na maratathi ma plastic. Na mbere ya thirikari ĩmaninĩte waceraga bũrũri ona waikia maitho nginya ũkonaga ũrona waitio na ngirini ĩyo to maratathi macio marĩ kũndũ guothe. Ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũingĩraga ithenya-inĩ rĩu hatarĩ mũndũ ũratũrĩha, hatarĩ mũndũ ũtũhete wĩra ũcio, no tondũ twĩna interest ya kĩrĩa kiumaga ho tũkaruta wĩra ũcio. Indo icio ciarĩkia kũrogotwo cikoragwo irĩ indo mĩthemba ngũrani. Nĩ kũrĩ cuma ĩrĩa ũĩ nĩ cuma, nĩ kũrĩ cuma ingĩ ta ici ndĩrona mũthondekete gũkũ nacio ciĩtagwo aluminium, nĩ kũrĩ plastic, nĩ kũrĩ copper, nĩ kũrĩ brass. Mũndũ ũrĩa ũrogotaga nĩ ũhotaga gũsort indo icio na mĩgũrĩre yayo na thogora yayo nĩ itiganĩte. Ũguo o kĩndũ ũgĩthiĩ kwenderia mũndũ ũrĩa ũrenderia wa cuma ũmũtwaragĩra agakũgũrĩra kĩndũ kĩu kũringana na thogora wakĩo. Kĩarĩkia kuma hau o kĩndũ kĩrĩ kũrĩa gĩthiaga. Cuma ngũrũ rĩu ĩyo wĩtaga cuma ngũrũ ĩyo nĩyo tũrehaga kĩganda. Cuma theri hatarĩ gũtukania waya, hatarĩ gũtukania aluminium, hatarĩ gũtukania copper, ĩyo nĩyo rwaigua gũgĩtwo millers. Millers nĩo matwaragĩra indo icio. No indo icio cuma ĩyo rĩ nĩ ĩrĩ mĩhaka. Ti cuma oro yothe ũngĩoya ũtware kĩganda. Nĩ kũrĩ cuma irĩ thahu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Cuma yetwo ya reri harĩ mwendia wa cuma ngũrũ ĩyo nĩ cuma ĩrĩ ĩyo tũtiĩhutagĩrĩria. Nĩ kũrĩ cuma ĩngĩ ĩtagwo ya barabara nĩwanyita, na nĩ kũrĩ cuma ingĩ cia andũ tacio ũiguaga magĩtwo Kenya Power. Onokorwo o kĩroko mokĩraga matũrorete ũguo makauga ithuĩ nĩ ithuĩ tũmekaga atĩa tũmanangaga, no wĩira wa Ngai nĩ gũtũigĩrĩra matũigagĩrĩra. Rĩu cuma ĩyo wona twatwara kĩganda nakĩo wakinya kuo watũkora kuo nĩ kũrĩ watho atĩ tũngĩkuona na cuma ĩrĩ thahu ndũngĩingĩra thĩinĩ wa kĩganda, na ona ũtanaingĩra nĩ ũkoraga harĩa wandĩkĩirwo ũkerwo cuma na tũtihutagia. Rĩu wona waingĩria cuma ĩyo kũu ningĩ ĩrĩ ona kũrorwo kũngĩ, nĩ tondũ kũrĩ o cuma ingĩ ingĩkorwo ho onakorwo itirĩ na thĩna na thirikari rĩ ciĩna thĩna na mira, tondũ no ĩingĩre ĩribuke yambũre kĩganda. Ũguo cuma kĩndũ gĩothe ta kĩndũ gĩtagwo cũkũ, kĩndũ gĩothe tarĩu ona kũrĩ hĩndĩ ona thirikari ĩrĩkagia na maganda ma rithathi na ithuĩ mendagĩria tondũ ithuĩ tũrĩmera tuĩke cuma rita rĩngĩ no athikĩrĩria, no nĩ tũhotaga gũcoti indo icio nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa irahĩa harĩa riko, tondũ kĩndũ kĩu nĩ kĩna pressure kĩngĩcoka gĩkĩrwo riko kĩhiũhe nĩ gĩkũrathũka na no gĩtuĩke thĩna mũnene mũno ona kũumiza andũ na gũcina andũ ona gũthũkia kambuni ng'ima. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ tũroraga, na rĩu twakinya hau niho cuma ĩkĩragwo riko ĩgatherũka ĩkaima rĩngĩ cuma njerũ tukahota kwenderia andũ aya mĩaka ĩno yothe rona ĩrũgamĩte bũrũri ũyũ kinya acio matũmenaga maumaga wĩra-inĩ wa moko maya maitũ, tondũ ũmũthĩ ũyũ ũngĩenda gwaka rĩ wage cuma ya gwaka waka ndũkĩmenya nĩ tũrutaga wĩra mwega bũrũri ũyũ ndũngĩakana mahiga matheri. Bwana David, harĩ mũtaratara ũcio wothe wa ũrogoti ũgũri wa cuma igakinya kũrĩa kĩganda-inĩ thĩna ũkagĩra harĩa thirikari yũkaga ĩkauga thũgũrĩ ĩno no nginya twambe tũkorwo tũkĩmĩrũmbũiya, kana angĩkorwo andũ acio nĩ makorwo magĩthũrimwo toguo Gladys aratwĩra nĩkĩĩ gĩtũmaga mahinda kwa mahinda nĩ ũraigua honge itiganĩte na mũno makĩria thirikari ĩkiuga andũ mararũkia cuma cia thirikari kana cia gũteithia mũingĩ nĩgetha itwarwo thĩinĩ wa thũgũrĩ ya cuma ngũrũ? Bwana Mũchoki, amarĩtwa njĩtagwo David Gathendũ na ndĩ mũhũri wa biacara wa cuma ngũrũ na no niĩ treasurer wa kĩama gĩtagwo Knight Association. Wĩra wa cuma kuma mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩ wĩra ũtahetwo gĩtĩo nĩ andũ aingĩ, na gĩtĩo kĩrĩa wagĩte kũheo nĩ gũkorwo nĩ ũrĩa andũ meciragia wĩra ũyũ ũrutagwo nĩ cũkũra, no wĩra ũyũ no wacenjirie na ũkĩingĩrĩrwo nĩ andũ nginya athomu. Wĩra ũyũ ũrĩ na andũ mena degree, na andũ nginya mena masters, na no ũkoragwo ũrĩ open kuma cũkũra, kuma mũndũ ũrĩ na gĩthomo kĩnini na gĩthomo kĩingĩ. Nyanjĩrĩrie na kuga atĩ cuma ici ciothe thĩinĩ wa Kenya they are generated, ciumaga everywhere. Ona gwaku nyũmba ũngĩgĩa na njiko kana fridge ĩthũke ĩtuĩkaga scrap. Ũngĩthiĩ factory
nayo factory nĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo wear and tear tondũ factory yakĩruta wĩra cuma ingĩ nĩ ithũkaga rĩu icio ciothe ciuma cikoragwo ciĩ scrap na cithiaga cionganĩrĩirwo tũcuma tũu tũnganagio na gũkũ nja mĩciĩ-inĩ ya andũ tũnganagio nĩ andũ metagwo collectors andũ acio metagwo collectors magatwarĩra agents agents nao rĩu nĩ mũndũ collector nĩ mũndũ wa gũkua rĩngĩ na gakonia kana ka pick up iria harĩa atwaraga rĩu igathimwo na kiro cithiaga gathimwo na kiro rĩu ciuma harĩa ũcio ũrĩ na kiro rĩ waka pick up rĩ waka pick up nake ndarĩ wa pick up atware factory agatwarĩra mũndũ ũngĩ wĩtagwo agent nake agent agatukanĩra cigakinyaga kanta kana rori ciakinya hau rĩ nake agatwarĩra dealer nĩyo cikinyagia factory na rĩu harĩ mũtaratara ũcio wothe watarĩria rĩ tondũ haiguĩka ta hena andũ 5 ũguo 5 harĩ mũbango ũcio mũtigagĩrĩra atĩ kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩ nĩ hakorwo na ũrori wa ũrĩa mũtaratara ũcio ũrathiĩ na mbere nĩgetha hatigakorwo na uni wa watho na njĩra oro yothe namba ĩmwe ũrĩa twĩkaga ũngĩruta wĩra wa scrap ciuma kũmĩrora ũguo nĩ ũkũmenya ĩno nĩ ya thitima ĩno nĩ ya barabara ĩno nĩ ya reri kwa icio tũtigũraga na mũndũ wothe ũkũrehagĩra cuma kana nĩ kiro 100 kana nĩ kiro 50 no kinya oe details ciake cia kĩbandĩ na rĩtwa rĩake na namba ya thimũ atĩ angĩrehe kĩndũ kĩiyĩtwo nakũu nĩ ũkũhota gũthona uge mũndũ ũyũ nĩwe ũrandeheire indo ici na ĩno nĩyo namba yake ya thimũ koguo gũtirĩ handũ we wĩ dealer ũngĩtuĩka accused atĩ nĩ ũraire tondũ mũndũ ũrĩa ũrehete cuma wĩna namba yake no ka nĩ ũcihũraga mbica wacihũra mbica na details ciake ciothe ũgaciga kwa cuma yothe nĩ tuge nĩ ĩrĩ rũri atĩ gũtirĩ cuma ũtoĩ ĩno nĩ ya ng'ania ĩno nĩ ya ng'ania nĩ ya ng'ania na ũngĩkĩmenya mũndũ hihi kĩbahati njega kana njũru ũmenya mũndũ ndakoragwo arĩ mwega ũcio cuma ciake ndũngĩgũra rĩrĩa mũndũ angĩmũrehera cuma na mumenye cuma ici hihi nĩ cia reri kana mũgĩko ya barabara nĩ makinya marĩkũ mũkinyũkagia ũngĩreherwo nĩ mũndũ cuma ũmenye nĩ ya barabara kana nĩ ya reri njĩra ĩrĩa ũngĩka nayo ya raithi mũno nĩ kũmũkunyanĩra tondũ ndũngĩhota kũnyita customer ũmwe nĩ ũkũmũtwara borithi tondũ tũtikĩrĩ na hinya ũcio ũrĩa ũngĩka tondũ tũkĩrĩ na namba cia borithi iria cia area iria tũrutagĩra wĩra rĩu ũrĩa ũngĩka mũno mwega nĩ kũhũrĩra borithi na thimũ na thiri nĩgetha mamũkorerere agĩkwenderia. Thank you. Asante sana. Tukithii na mbere na ndeto ino ririkana tukienderia ntukwite ntutwara na kure matura nigetha uthikiririe uge wa muingi matura-ini matiganite na kwa hinda rĩrĩ tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tauni-inĩ ya Thika tunyitanĩre mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Moses Ngigi atumenyithie uge wa muingi gĩcigo-inĩ kĩu igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ ĩno ya Cuma Ngũrũ. Moses Ngigi agĩkorwo nĩ ũratũigua tumenyithie uge kuma mwena ũcio. Imwe kwa imwe tauni-inĩ ya Thika umuthi ndina aikari mehaha na nĩ amwe arĩa makoretwo makirora manyũmba makoretwo ona nginyagia magĩaka na no nyende twaranirie nao igũrũ wĩgiĩ Cuma Ngũrũ wendia wa Cuma Ngũrũ nĩ tuonete gũgĩkĩrehwo mateta atĩ kwĩna andũ makoretwo makĩiya cuma ici magathiĩ gũciendia na aya nĩ amwe arĩa mekorete handũ-inĩ ta hau no nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre thĩna ũrĩa mũrakĩgerera kumana na thũgũrĩ ĩno ya wendia wa Cuma Ngũrũ. Hama rĩtwa makwa nĩ Daniel Mwangi. Challenge ĩrĩa twĩno ya vandalism ithuĩ ta agents twĩna challenge ĩmwe nene particularly Ngoigwa nĩ tũhotetwo mũno nĩ ũhoro wa ũici wa meters cia Thiwasco na mita ici ingĩ cia submeters. Wekĩra mita ya Cuma na nĩcio iria tũkĩoire tũkoretwo tũkĩhũthĩra ĩroko na ndĩrarara na iria ciĩkumanoka makarenga ciothe ugathiĩ hathara ya replace mita icio na hathara ya maĩtwo maratiga maya magĩitĩka ũtukũ mũgima na andũ metoro. Tarĩu last week nĩ ndĩracenjirie mita 2 no nĩ ũndũ wa vandalism icio na maroka hasa target yao nĩ Cuma magakua gate valve na magakua mita. Rĩu nĩ tũrathiĩ hathara nene mũno gũtarĩria rĩngĩ mwene ona ndarĩ gũkoya broad kũigua atĩ nĩ kwa iyo rĩa mbere nĩ iyo rĩa kerĩ rĩu tũrabidi wacenjia gate valve ũkamĩkorogera. Nĩ hathara ĩrĩkũ yo mũragererio nĩ andũ aya makĩiyaga cuma ici? Kwa marĩtwa njĩtagwo Mwai wa Nyingĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Thika na ndĩ mwonjoria ndĩna tũnyũmba haha Ngoigwa. Rĩu kwĩtwo na thĩna mũingĩ mũno kuma mweri wa September hau mweri wa 10 wa kanana hau mita ciakwa cia maĩ ciokire kũiywo na gate valve na hocio ũgathumbũra mũno
ura replace ya iyo ka replace ona etomete wa mithondeka ringi ona wagerie kumithondeka ati undu nigetha ndigakihote kuiyo ugakorogera etomete akaiya ringi koguo kono horo cio ni murito to ni mehariirie muno kuiya to mita tu ginya ugiaka kanyamu tuge ni wekira cuma cia koramu akoroga etomete otuku moga makabunja mbao makaiya cuma icio riu ni no njuri authority matuteithiririe onako ni thiwasiko tunyitanire nao ni atumenye horo uria tuku cab niki andu anao maragura cuma ici no tumorie makigura cuma icio makamenya ciumite ku to they kona responsible business ni wega na kwendia cuma icio scrap metal no mamenye ciumite ku hihi ni gukoretwo kwana hingwo cuma ici ciana hingwo gukerekana iti kwamba kwendio tondu ni mathukirie nginya project cia thirikari ni mayire nginya cuma cia Kenya Power hihi ni murona ta kungethio guo ikinya tarire ringi ndekithio litacukio o ringi ikinya riri no nyende litacukio ringi nigetha ukorwo andu aria mara uria ndauga andu aria marendia cuma ici yes ni wega ciendio no makoma yokaine ni ya andu na igitua ku follow up andu Kenya ni anyitikana marwa make magakanjo koguo ko andu anini aria marendia cuma ici ko ti everybody urendia cuma. Okay, ni ngatho muno ni undu wa ihinda riaku na ucio niguo uge wa aikaria tauni ya Thika. Ino nao ni station ya Inoro TV na ni njitagwo Moses Ngige. Thengi muno Moses Ngige ni gutumenyithia uge wa muingi kuma gicigo-ini kiu. Riu nikio turehaga hamwe anyiti itemi othe nigetha o mundu akarie mona ake nigetha tukageria gutaukirwo na kinyi thina ukagira ha. Bona chairman wa igwo ria muthuri ucio aratararia ati ginya riria miako etomete cuma ni icio kaga ikarutanio. Niki mwikaga nigetha mukomukirubanya na mauta macio tondu rimwe riria cuma ciarehwo cuma ici tari nyingi muno no mwage kumenya hi cuma ici ciumire ku. Wa mbere ni gwitikania na uria muthuri ucio aria tondu yo nio challenge ya tukoetwo twinayo as an industry. Tarura tani ginuka kuria witu gicagi undu uria wa mbere njiragwo ni maundu macio ngerwo ng'ania na irwo kamuberethi ng'ania na rekire atia ng'ania ne maundu mathoni muno riu undu wa mbere industry no ni aingirirwo ni andu aingi muno matai na license ukona mundu ni athie kinya gwake nyumba backyard yake akagura cuma akanjie gwika atia acio nio twendaga kweheria thiini wa industry mundu utari na license ndagio ni kuruta wira uyu tondu acio nio na license iheanagwo ni kanju nitukoetwo twina memorandum twandikirie thirikari and we are supposed to present it within a week tumere horo wa license ri associations ici cia cuma ni bata muno gutuika incorporated magithondeka regulations cia ndeto ino tondu wa mbere mumemba wakwa ne wagi wa kiama ne wagi gukwa kiruta wira uyu abeige certificate yake ya maharia. Number 2 ni provincial administration cibo ni mundu very critical specifically na uko icagini cibo ni agiriwo kamenya jurisdiction yake ina ndoiga na ciuma akametaga micemanio every other day akamona yetanyo ni record yanyu tanyo ni marua manyu atondu andu ingiri mena bata muno wa kuruta wira uyu uri kindu ta license ni tutige kurihia license goro tondu mundu wa murihia license goro ndekuriha tondu muhaka githukumi no ngimurihia raithi akorwo ethe wa cibu akoyaga mathabu make all the time na kumenya ni amara marehera thimu. It will be so easy kurwa na vandalism muno no ukirihia 50,000 raigwa for example kiumo constituency kwina andu 3 aria marihite license kanana no dealers ya magura cuma ni andu makiria ma 2,000 you know no riu andu aya maragura mehirite ni tondu they can't afford the license process no baudu meri cibo akore mundu very a key contact ya thirikari kuroraga we ni wauta we tondu makuta through area yake akonaga ng'ania na ng'ania niwe makurehagira kiria ikaga imucemanio tugagutumanira ona ko ni andu akiama magoka makona niguo tuhote kweheria maundu maya. Gladys ogirigitha hiyo kiongerera na hau agweto ogirigitha ni atia thuguri ino matauni-ini na icagi-ini thuguri no tauni thuguri no ni reke njuge thuguri ya cuma ni tehanaine tondu cuma ndikuraga mugunda na gutire mundu ukiraga akahanda cuma ageterera akagetha nigetha areheki endie cuma uguo mundu wothe wendagia cuma ni okiraga akiuragia nguruta cuma ha no cuma ni ikoragwo kuo na cuma njega na cuma genuine taru muthuri ucio araria hari ari ni mani araria na ruo ruingi muno na no ndimwerewe
no njuge atiriri thuguri ya cuma ihana o ta wira uria ungi o wothe turutaga taru ona mundu o wothe agithie toro ri ni ekiraga koji ti tondu he mundu gwetereiria gukore no ni tondu ni urenda gwikira security ya muturire waku gite muthenya ungi njirigite guthie tauni na ona itanathie makinya maigano na handu he kioro gia kanjuri ngikonyerwo gatawa kamwe no mwe ngikuruka ngikinya hau kiandari ngikonyerwo karia kangi no uyo cio ti mwendia wa cuma no ni muici urenda kuiya kindu aramenya no akonyage kamutai ugu ona mundu ucio rengaga cumari ti andu athikirefu aria mendagia thikirefu makoragwo mamutumite ni tondu mundu ucio wakonyaga tawa ri akonyaga na thiaga kwendio kuria matawa magari mekaga atia mendagio ithe tiguo na wona yakinya haria duka-ini ri ndire tofauti nere yumite Japani na ekatia ne yarehe uguo noguo thoko itu ihana rimwe ni toblemagwo muno no rita ringi ni hinya tondu we nawe ta mundu ri wathondeka kindu giaku kana hindi te uraka mwakori ni ukubatara ukaiga security numu ya ku make sure ati kindu kiu giaku gi safe gutire mundu ngikioya atia no ningi ungigitigo uguo horera ri kiae kurengwo ri kiareho kuri cuma kiritu kana na iria ingi na gitire menyeka giaku ni kiriku kio na kio uguo ngauga o mundu ni amenyerere kindu giake hari ari bona gathendo niki mungika nigetha karitwa gaka karagiritanio handu hothe hena cuma nguru mundu na cuma nguru agiritanagio oro cio na cuma cirwo handu kana migiko ekurirwo kana wace Kenya Power nigetha maundu macio meri meheranio gwiciria wira uyu witu ri andu aria maui no aria marutaga wira na andu aya angi othe me bururi titamari mamenya wira uria turutaga wa cuma ni wira uhiana ati no bona Muchoki industry ria nene muno thiini wa Kenya imwe ya iria nene ni ya cuma ya nguru na cuma iria nguru twendagia muthenya umwe factory imwe ni gura cuma cia milioni 20 factory imwe muthenya umwe na twina factory makiria ya 20 icio ni milioni magana mana matandatu cuma icio cia thio coka cikendio rita rimwe na nuthu ko cikwendio milioni cikwendio billion plus na diari horo wa thiko igire diari biashara ya muthenya uyu mbeca icio billion imwe na mbeca iguru cithiururukaga mundu agatigirwo ngiri igathiururuka Kenya kuo wira ucio niguo waka bururi uyu mbeca iria ciendagio scrap-ini itingioneka macani-ini itingioneka kahua-ini itingioneka industry ciothe cia mitu citukaneiru koguo ni wira munene muno na kiria andu mekite matikona information ati wira uria turaruta nyumba iria irugamite Kenya ciothe kuma KICC irugamitio na scrap tondu cuma iria ciatheirio ikiringio igithondeka deformed na ke mundu wa KICC agithia kigura na aria maka flat Kenya koguo wira wa cuma ti wira uri na itheru andu ni gukorwo matakomena information what is scrap tondu andu moyo scrap ni scrap no matiwe scrap yauma hau ri ithondekaga ki ni irugamitio nyumba ciothe ni wira munene niguo wira uria uthirukagia mbeca iria nyingi muno Kenya na wira scrap urutagwo cash wandehera cuma ndungicoka utai na mbeca ciaku ndenderio cio ngiakande koguo wira uyu ni wa cash flow na nie kuringana na mathabu maria njikite na woni wako ndigwicia kwa industry ikoragwo na cash flow area ri cuma-ini Kenya not even one koguo andu ni matige kumitharau tondu niyo biashara area nene muno thiini wa Kenya andu ta ithie twaruta wira na afici mia ma retired accountant na ndingirira guthie scrap-ini tondu kwina irĩhi riega toba tuikire ukinya hau tukinyite nigetha tukuhe ihinda ria kurikiria waigwa ciringi bilioni imwe kigwetwo icio ni milioni 1,000 aborikiri toba tuikirie na ithue twacokerie tuthi na mbere na ndereti Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai Experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 07
0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Kwa kuchagua shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Nyoretha mucie uria uturite wiririirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku buroti na 10% only balance ukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na buroti Lenchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na buroti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na Maema hiyo. Masharere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. This month of love, get more with less from Citizen Duka and Quickmart. Enjoy fresh spinach at 25 shillings, skuma wiki at 25 shillings, and 1 kg of potatoes at only 69 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discount. Duka, the home of discounts. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens wi Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongorera miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha kashi ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na oproti na title D yayo warikia tugakuna title yaku Araniria na idwe kugerera 0798555444. Na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ni tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi, nikuwe personal advisor wako. Salazia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811*287#. Ni twacokereria tugithii na mbere na ndereti tu muthenya wa umuthi igie cuma nguru no mbere ya tuiguite mawoni ma ageni aria turi na uthini wa studio citu ndenda tuthii kuria kaunti-ini ya Nyandarua niguo tunyitanire na mwandiki witu Simon Ngure niguo akorwo agituhe uge wa aikari a mwena ucio aria onao magigikorwo magikihana mawoni mao megi ndereti no. Ngure, angikorwo ni uranjigua mwaroni waku?
nä ngatho gå nä kanyotu mä rangi-inä Olkalau kauntä ya Nyandarua na måthä tå kä igue mawoni ma må ingä megemainie na maå ndå megiä biacara ya icunguruma kana cuma ngå kuona biacara ä yo nä ĩmwe ya iria cikoretwo cikiarä rä rio må no gå kå kumana na makaya ma må ingä megemainie indo ta mä tambo ya thitima o hamwe na wĩici wa indo ta thagiri na mabati mä ciĩ-inä gå korwo yongererekete na ngorwo ngä aranä na amwe a ikaria gå kå nä getha tå kä igue hihi mawoni mao nä marä kå megemainie na biacara ä no tå tarä rie rä twa rä aku na biacara ĩno ya icunguruma ĩkoretwo atĩa itũra-inĩ rĩrĩ na hihi kũrĩ mawatho mũngĩenda marũmarũmio? Thank you. Njĩtagwo wa mũgũnda waru na njoki na niĩ ndĩ wa itũra rĩa Olkalau na niĩ ũhoro wĩgiĩ cuma ngũrũ nĩngwenda kwaria ũhoro wacio tondũ nĩ itũthĩnĩtie ta niĩ ndĩ mũrũgamĩrĩri ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Mheshimiwa Njũgũna wa Kĩaraho kũrũgamĩrĩra thitima cia Olkalau. Nĩ tũthĩnĩtio nĩ cuma ngũrũ icio cigũragwo tondu tariu guku twoka kwanjĩrĩria project ĩtagwo Marewa ya gwaka thitima na nĩ twĩna guoya mũno tondu andũ acio nĩ maroka makaiya cuma citũ na magathi makendia cuma ngũrũ. Wa kerĩ twĩna cuma ciĩtagwo copper, andũ acio no twende mamenye kũrĩa cirauma tondu twekĩra athirodi gũkũ ciũkaga ikarutwo ona tũtarĩ tũranjia kuona thitima cigoka ikarutwo na nĩ mũĩ nĩcio safe itũ cigoka ikarutwo na igathiĩ ikendio. Transformer citũ nĩ tũmenyete thikũ ici atĩ transformer citũ ti maguta maiki marakonywo, nĩ mararuta nyamũ ĩtagwo copper na magathi makaringũra magathi makendia cuma ngũrũ. Koguo no twende atĩrĩrĩ okorwo tondu kĩama kĩu kĩa andũ acio a cuma ngũrũ no twende makorwo mena mũbango mwega wa kũgitĩra indo citũ, tũtigakorwo tũrĩheagwo indo nĩ thirikari. Tarĩu mũrandi ũyũ nĩ wa mirioni 10 tũrĩheagwo indo nĩ thirikari tũgĩikaikara mũrandi ũcio ũgathũka. Koguo no tũkũhana gĩtĩo kĩnene atĩ kĩama kĩu na thirikari manyitane nĩgetha matũgitĩre indo citũ citige kũnyarirĩka. Nĩ ngatho tũkorwo tũkĩigua hihi kũrĩ arĩa makoragwo gũkũ matũra-inĩ hihi tũiguĩte matũra mangĩ marĩ na wĩici wa indo ta thagiri indo ta mabati hihi na rĩngĩ ta tũmwana tũnini tũgakorwo tũkĩoya nginya indo ta iciko magathi kwendia. Maũndũ ta mau manoneka gũkũ na hihi woni wanyu nĩ ũrĩkũ mũngĩenda kĩgĩkwo? Kwa marĩtwa njĩtagwo Mika Kĩbue, gwitũ nĩ gũkũ Nyandundo, ndĩ mũikari wa gũkũ Nyandundo na ũngĩkorwo nĩ ta thagiri icio tũraigua iciagwo nĩ ciana na kĩndũ ta hũma kĩndũ ta cuma ici na kopa gũkũ gwitũ nakuo nĩ gũkoragwo na mĩtugo ĩyo ya scrap. Ũgakoraga rĩrĩa moita indo cianyu cia kũruta wĩra na kũrutĩra mwananchi wĩra wa kawaida, ũgakora na kwĩna ũndũ ũngĩ na ikundi ingĩ ciũkĩte cia gũkorwo igĩũka gũkua indo iria irĩhĩtwo nĩ thirikari. Ũguo no tũhoe thirikari ĩkorwo ĩkĩmenyerera ikundi icio iragũra indo cia scrap nĩgetha rĩrĩa twambĩrĩria gwaka mũrandi ta ũyũ tondũ wĩna mirioni ta 10 indo iria tũgũita tũtigakorwo tũkĩgiana na ici na tũtigakorwo tũkĩgiana na andũ a scrap atĩ tũraka nao magoka magĩtharũragia. Ũguo no tũhoe thirikari ĩkorwo ĩkĩrora andũ acio a scrap na njĩra nene mũno atĩ okorwo nĩ kopa yumĩte naũ na yatwarwo kũ na yathiĩ kwendio kũ. Nĩ ngatho ũmũthĩ mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ nĩ wa kwarĩrĩria maũndũ ma ũtambia wa thitima na nĩ kaũndũ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra kuona ũici ũcio wa cuma kana wendia wa icunguruma nĩguo ũgũkorwo ũkĩarĩrĩrio na njĩra nene gũkũ kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩhutĩtio mũno na njĩra ĩyo na gũkorwo atĩ biacara ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩtheremete mũno gũkũ matũra-inĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria ona mũingĩ gũkũ nĩgetha mohoro-inĩ maitũ marĩa makũrũmĩrĩra tũkorwo tũkĩmũmenyithia marĩa magũkorwo makĩarĩrĩrio gũkũ na hihi mendekithia ma aikari a gũkũ o magĩthiaga na mbere gũtambĩrio thitima. No gwa kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ itũra rĩa Kanyotu mĩrangi-inĩ Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno Ngure na mũndũ ũgĩtoka thibadi kana no ũkorwo na anja ya mateta marĩa waigua kũrĩa mwena wa Nyandarua. Thank you Wambui na pole mũno kũrĩ andũ acio Nyandarua na nĩ ũru mũno kwanza ngĩigua Nyandarua ĩkĩhutio tondũ nĩ kũngĩhutĩte mwendwa wakwa ndingĩkĩenda gĩthiĩ gũtwara indo njĩrwo ndũgagĩũke. No ngĩcokeria haha ũhoro wa thitima it's very unfortunate gũtuĩka indo nĩ ciragũrwo cia gũthondeka infrastructure ya thitima na cigatuĩka nĩ ciatuĩka cia gũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nyambe njuge ithuĩ nĩ tũkoretwo na cooperation njega mũno na Kenya Power. That one I can confirm. Na nĩ national television kodi na guoya andũ a Kenya Power ta Central Rift Region nĩ andũ njikaraga nao thĩ na makanjĩra mathĩna marĩa marahĩtũkĩra na magatũrĩithia ta kĩama nĩ atĩa tũngĩmateithia. Na ta ũguo ndakwĩra ũhoro wa transformer ĩyo yakũrio last year ĩrĩa ithuĩ twahotire kũ-encounter andũ arĩa maiyaga na andũ acio thaa ici me prison through kũnyitwo nĩ andũ a thikĩrĩbu tondũ nĩwona mũndũ wa Kenya Power ndangĩamenyire tiga twamwĩtire. Na cooperation ĩyo tũkoretwo tũrĩ nayo na andũ a Kenya Power nĩ ĩkoretwo ĩ fruitful mũno.
no ngicokeria ndiye kana njiguire etirwo wa mugunda ucio we kuria ndona tari contractor ni tukwetwo na challenge nene muno na andu acio maretwo contractor tondu hindi iria marathi makoya indo icio kuma kuria makigiraga maka kineo quotation itwekana ni sometimes they overquote all what happened tondu ni ukoraga twakora andu aria manyitwo na indo imwe ta icio wa moria indo icio ciumire ku na uzio na contractor fulani andu acio ni mareka atia maratwendirie indo icio na tukona ona ni mabati matuteithie kunyita itemi ria guzuia indo icio kana andu aria mararuta wira nao hindi ya maraneana indo cigathi cikaruta wira kundu fulani ri maka make sure the quotation ira yekitwo ni wererikana kundu kuriku ku to sometimes tuna tari excess makioyaga toroko wako ni nyamuta icio athirota icio andu aria maranyitwo nacio magiriro muno ni andu a Kenya Power mauga merio ni contractors so ucio ni undu umwe uri obati gukorwo kirorwo undu ucio ungi ingiongerani ni kuga hindi iria mara heka undu agweta ati copper yoyagwo igatherukio igathi gwicuma nguru undu ucio ndwikikaga tondu kwanza tha ici ohoro wigie copper copper tha ici ni rendekana igithie kwa mundu uria dealer no nginya mundu ucio agiuka ambe auge hekiru tweta contact tracing auge copper eno arutire ko cio ni undu wa mbere tondu copper cikiri ku nginya makambuni-ini nginya kuria kungi motors ni hiana igeka atia no hindi ya transformer yo iyo ri kuria njira ingi irikaga wayo yayo ni thia gwika rewinding ya motors iria cieka atia cia hia na kwiri mwe bado twafuatire motem kiria waya icio cia transformer na andu acio mafuatwo muno ri matwaranire jua kari kundu gwa kuri wind the motor so ukona indo ciothe no hindi kindu kiu kiyo ri no mundu atengena gwake wathi kirefu na to andu acio acio mareka atia marandiki na indo ta icio yes mundu gwetwo Ndungu kuri ni waigua mateta maria mari kuria mwena wa Nyandarua na no nyende utwire hihi nywe mwikaga atia kumenya ati cuma iria ndareherwo ni cuma ringi itaiyetwo thank you Wambui ni kejuke ni undu wike ha muno tondu handu hothe hangi gwetwo cuma nguru ni hona gutahe muici hau kando hana gwetwo cuma nguru andu muingi nduri wahota kuiyukia wira uyu wega ta biashara otere ngi wega na nikionaga higi kindu giothe kingigwetwo ati ni kiye kana mundu ona cuma nguru mundu utawe biashara eno ni aciragia cuma eno haria yoirwo ni kuiyo no nyende kwamba kwira na kwira muingi ati wira uyu rutagwo na mitaratara iho mitaratara ira twinayo minene muno ri ni yakuga ati ni tufundithagia amemba aitu kuma riria twaheirwo ikiro cia kuhota kugia na association na kugia na umbrella ati we urathi na stage ino neno enge ni tugite na mitaratara mega muno ya korora uria biashara ino irarutwo kuma mundu uria wa haria thi nginya mundu uria haria iguru na ni twikaga mishamanio ya now and then kuhamasisha na kufundithia aruti aitu a wira na aguri aitu na members aitu uria mari hotaga kumenya cuma ino ri na yumite ha cuma ino ri ni cuma nguru uguo turauga nicio turagura tugacoka tugakorwo ni tugia na identification njega muno ya kuga ati kiria giothe gigwaku ni kiduramenya kuria kiumire na uria urehire namba yake ya gibandi namba yake ya thimu na ugacoka ugakorwo yauma kirathi kia collector igithi stage ingi no nginya egere mutaratara otocio igithi kirathi level ingi no nginya egere mutaratara otocio koguo ri ni hinya muno ukorwe ati onako ni hagire mahitia manini haria the matingikinya levels icio ciothe no hari egia oko ni hagire mahitia kiambiriria igithi next level ri cumeo ndingikira hau na ungikorwo ndigukira hau ri ni kumaanisha ndegu kate ndegu mundu ucio ndekurehe ringi na ndekwendia ringi na agikonde ni ndungikuga kindu teguthi kwendia na kindu kiria ungikorwo nakio na nduguthi kwendia gukua niki kiria tukoretwo tugikana gufundithia andu aitu na gukorwo tugifuatirira nginya ground tukamenya we wikaga atia na kumenya ati we mitugo yaku ni merekereru na tuka gwaku tugakorwo ni turi committee nginya cia disciplinary iria ithiururukaga ikiroraga wira uria urutaga na ikiroraga ati kiria giothe ureka
nä kä rä a kä rekanä na association citå. Okay. Mundu gwitwo Gathimba. No nyende hari undu chairman akorirwo gweta uhoro wigie magoti maria murihaga na no nyende hihi we wita mwendia wa cuma ukorwo ugitucorera mbica ya magoti maria mukoretwo mukiria ni tondu ta honge ingi no toigwa ona inywe muri na thina muingi muno no uhoro wigie magoti. Yes, thank you Aboi. Na ngĩgweta ũhoro wa magoti wĩra-inĩ ũyũ witũ nĩ makoretwo me challenging kidogo tondũ ona itanendia cuma nĩ ngũgwambĩte harĩa gabere ndagũtarĩria ũhoro wa licenses iria ndĩrĩkaharĩre tondũ ngũcia na license no patia igoti na thaa ici twĩ February ikiwa nĩ kinye by March nĩ bati ngorwo ndĩhĩte mbia cia kanjũ 100,000 na ngĩrĩkia kũrĩha mbia icio kana marũa makwa mothe ngĩrĩkia kũrĩha ma mwaka nĩ mendekaga makorwo mategũthiĩ thĩ wa 450 marũa tu macio nĩ marũa ndikĩte ũndũ ũngĩ kiuma wa Mbũi ndigũkĩetha tũcuma ndagetha cuma na ngũcokia thutha hanini ũhoro wa cuma njega cuma ciĩkuo na Mbũi tũngĩaga kũgũra cuma hĩndĩ ya wĩra wahingĩtwo tondũ nĩ mĩeri mĩnini wahingirwo rĩ bũrũri nĩ waiguire impact tondũ wathita factory fulani rĩ hĩndĩ ya cuma macini ciraruta wĩra rĩ he cuma nyingĩ mũno cikoragwo cikiuma cikaigwo hau hena macukuru nĩ marĩ itara nĩ ciunĩkangie nĩ gwĩkĩte cikaigwo hau thoko na ũmenye gwaku nyũmba ka dustbin ka ũigaga hau 20% kana 30% ya takataka ũiga hau nja hena kĩ hena cuma hau ũguo so cuma ici nĩ nyingĩ mũno no nginya cikĩte ciendio ngĩcoka hau ha magoti rĩ cuma ici rĩrĩa ndekĩra ngari ndathi kwendia rĩ hena kĩndũ gĩtagwo withholding tax no nginya ĩrĩhwo harĩa 2% ya mbeca ciothe weka atĩa wendia ĩyo nĩ ũrĩa ũiguira gĩtwo melta rĩ no nginya arengere handũ harĩkũ hau hena tax ĩrĩa introducirwo 1.5% ũrĩa ndendia cuma ciakwa ciothe 1.5% ĩrengwo ĩyo rĩu nĩ ĩkũrengwo harĩ mbeca irĩkũ ndendia cuma kilo 10,000 euro maita na bei ngwendagia nayo euro 1.5% citinio koguo harĩa twatinia 2% twatinia 1.5% VAT ndĩkĩrĩ hau no ngĩtũkĩra VAT of 16% na rĩu wongania nĩ cia marũa rĩ ũkaigua magoti macio nĩ marĩ igũrũ na kũringana na especially harĩa bũrũri ũkinyĩte thaa ici rĩ nĩ ũrakĩendia ũkĩigua nĩ kũrĩkia kwendia rĩ wetha kĩrĩa ũgũthiĩte gwetha rĩ gĩeka atĩ hatirĩ yes mũndũ gwĩtwo Ndung'u magoti maya mothe macokanĩrĩrio rĩ kana magoti marĩa mwarĩ harĩ nĩ monaga ta gũkinyaga handũ makamũteithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire reke tuge magoti no makorwo nĩ mateithagia no na magĩtũteithagia Madam Wambui ona magĩtũteithagia nĩ ũthiaga ũgakora nĩ matũhinyĩrĩirie mũno mirutire ya biashara itu igakorwo ĩ mĩritũ mũno ona no cithi na ikoni igũtũteithia no harĩa ciumire rĩ nĩ itigire ciahinyĩrĩria mũndũ ũcio mũno mũndũ ũcio ũgakora biashara yake nĩ kũritũha mũno ona nĩ ũgakorana nĩ hinya gũtindĩkana na ũhoro ũcio mwaka nenda mwaka rudi ũhinyĩrĩrĩkĩire ũguo ũgakora atĩ nĩ ũrutaga wĩra mũnene no mũico rĩ igoti nĩ rĩkĩoneka mwena ũrĩa ũngĩ no ũrutire igoti rĩ nĩ atigwe hatĩka-inĩ nene mũno twambe tũkĩambĩrĩria mwena ũcio waigua Bwana Gathimba akĩgweta especially wa ma licenses tondũ ĩrahutia ũgũrĩte kana ũtagũrĩte ũramba kũrĩha licenses ici ũtarĩ ũramenya kana nĩ ũrĩ ona wĩra ona magoti maya mangĩ nĩ mega tondũ hihi ũrĩrĩha after kũruta wĩra no he maya makĩambĩrĩria utari uramenya kana ni uriruta wira kana nduriruta na no nginya urute niketha wambiririe wira waku koguo ni hegũkorwo hena ihinda iritũ mũno ũgĩtuĩka no wetio magoti maya maingĩ ucoke ukorwo rĩngĩ ũrĩa expectations ciaku ndĩnatwarana na maũndũ maya wambire gwĩka tondũ thĩinĩ wa biacara ũkĩingĩra biacara-inĩ rĩ rĩndũ ũgĩthiaga ũgakora wathi kũgeria tondũ gũtikĩrĩ mũndũ mũrĩkanĩire nake nĩ ũkũruta biacara magoti maya makakorwo maingĩ mũno ma license maya makorwo igũrũ mũno na nĩkĩo ũraigua tũgĩkaya na tũkĩhoya o hĩndĩ tũkauga atĩrĩrĩ korwo twaiguĩrwo magoti maya mambe manyihe nĩgetha ona tũkorwo twahũthĩrwo nĩ maũndũ ona members aitũ rĩ ona mũndũ wothe ũrerirĩria kũruta wĩra ũcio rĩ agakorwo tiare kumenya ati mbeca ici iretio ri no hote kuriha na ni tukukorwo na ihinda ihuthu ria kumenya atiriri andu othe aria marauta biacara-ini gutiri mundu urehitha
ito magoti ma matikire manene to ngigitio mbeca nini ri handu ha gutinda ukihitha ri thiru gukiriha nigetha urute biashara no magoti ma manene nimo marathi magacangira ugakora atiriri he mundu uguigure bana gathi bauga kwi mundu ura operate na 30,000 niyo capital yake no magoti maria aretio ri na nera bata na wira ri na ne arenda kuinuka na kamutu gwake ri ne aremwo ni kwamba kuriha license uwe kwihitha na haria thutha na mundu ucio no urecoka arehe thina tondu ariruta tutekumenya no na korwo ni hetio ka igoti ge ma license nini ri mundu ucio nani ekuhota kuingira bracket ni andu aria angi ona ingire list ni andu aria angi ona tukiaririria kandu hothe haragwitwo uhoro wa andu acio arikorwo hau gatagati arugamite aha ni ngatho mundu ni tugukorwo tugicokereria kwa ihinda riri tukiremwe no ri ungi kuri mucoki Gimona wa Buino Berea na ituthiite na deneti mukiro uyu wa studio tobe tugutware kuria matura-ini tunyitana mwandiki twa mohoro gwitwo Charles Gikuga wa Kariuki ari kaunti-ini ya Kiambu atumenyithie uria andu marauga iguru rigie thuguri ino ya cuma nguru. Niguo biacara ya cuma nguru guku bururi-ini ikoretwo itwarithitio na mbere o wega biacara o ta iria ingi no thuguri ya cuma ici igakorwo ikirehe hathara kuri muingi matura-ini oro ndomwe na kuri thirikari ni gukorwo indo nyingi ni ciirukanagio na gukorwo ikiendio ta cuma nguru guku matura-ini kaunti-ini ya Kiambu ene micii ona aria mene indo ni makoretwo magitetio ni mikora gukorwo ikiia cuma icio ikarukia nginya indo cia bata ta ihingo cia kuingira micii riko gukaiyo indo iria ingikorwo cia goro ta thaburia oro ndomwe na indo iria cigitwo kuunja na ikendio ta cuma nguru na kuguo watho uria ugathikitwo wa gutigirira ati cuma ici nguru thuguri yo ni yaramatwo ni uteithitie hanene muno tukanyitanira na MCA aguko kaunti ya Kiambu tanjira atiriri thuguri ya cuma nguru guku ikoretwo ihana atia na hii ni kuri watho ugathikitwo ni kaunti ya Kiambu wa kuramata thuguri na biacara ya cuma nguru. Njĩtagwo Hezron Gacui MCA wa Riafai thĩinĩ wa Kiambu County na kwaria ũhoro wa ma thĩinĩ wa county tũtirĩ watho ũcio wa ũhoro wa cuma nguru no nĩ tũhũthagĩra watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ national na njuge so far so good andũ arĩa maheirwo ũigĩrĩrĩki ũcio gũ control ũhoro wa wendia wa cuma nguru no njuge nĩ mageretie tondũ tũtiĩrĩga kuona cuma ici cia barabara ikũrĩtwo ona muno tũtiĩrĩga kuona matawa marĩa mekagĩrwo nĩ andũ metagwo RIREC maya macuma makũrĩtwo no ũngĩrora thĩinĩ wa matũra maitũ gũtikiagĩte o ũici ũkoretwo ũgĩthiĩ ũkakora ndirisha ene nĩ kũrirwo mũndũ nĩ akuire wheelbarrow mũndũ nĩ akuire gate na indo iria ingĩ kĩringĩũria nĩ andũ acio kũringana nĩ ndonire mena committee very strong ya kuramata ũhoro wa cuma nguru reke maregulate nginya gũkũ macinani ugakora thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩkuo nĩ anake aitũ ugakora mũndũ tondũ nĩ ekwenda gũthiĩ kũnyua agathiĩ mũciĩ akarukia mabati kana akoya kĩndũ gĩothe gĩta cuma ona ithanwa agathiĩ kwendia no ũrĩa arakora kwenderia agakorwo nĩ aramũkĩra indo icio na we ni arona fiu mwanake ũyũ ndangĩkorwo mwene indo icio angĩ nĩ cuma iria iraka nyũmba ugakora cuma nĩ itinirio mũndũ nĩ aranjĩtie mwako wake no tondũ nĩ ararũgamire thikũ 2 kana wiki ĩmwe agakora cuma ciothe nĩ itinirio koguo kĩringĩũria nĩ amagũraga cuma nguru matake control no ũramarehere cuma icio nguru tondũ kwĩ indo ngĩreherwo nĩ mũndũ ta rĩngĩ ũratharirie nyũmba yake agakorwo mũndũ ũcio indo icio nĩ ciake no mũtiagĩrĩirwo kũgũra kũrĩ anake aya a kũnyua tondũ mwagũra kũrĩ anake cia kũnyua andũ acio makoragwo maiyĩirwo cuma icio no kũringana nawe nĩ ũrona watho ũcio nĩ wateithirie na kwa ihinda rĩrĩ wĩra nĩ ũrarutĩka na andũ matirakaya mũno watho nĩ wateithirie tondũ ona ni ndagũra cuma nguru no ũgakora andũ arĩa marakwenderia tondũ nĩ andũ genuine matiragũra cuma icio cia ũici maragũra cuma genuine kuma kũrĩ andũ establish na mũndũ ũngĩbuata ũmenye cuma ciake arutire ko. Thank you muno. Nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ ũcio nĩguo uge wa mbunge ya gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu atĩ gũtirĩ na watho wa kũramata thogori ĩyo ya cuma nguru no ũrĩa wĩkuo nĩ ũrutĩte wĩra handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu niĩ njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Gimono Charles nĩ uge wa MCA a
kaunti ya Kiambu iguru rigi thogore ya cuma nguru. Bwana Chairman no igua amwe andu aingi aria makoro makihana maoni mao muno makiria kure matore ni marauga aria aguria cuma kana thogore ni kwagirirwo kona mawatho na amwe andu aria makoma makireha mawatho kana regulations ni ambunge na nginya thirikari kuhitukira ministry ya iganda. Mukoretwo mukirutithania wira atia na ministry na ambunge? Ni tukoretwo tukirutithania wira wega na ta mweri muthiri uguo ni twake na mucemanio na trade committee ya bunge ya Mheshimiwa Gakuya na twathiete kumehoya macenjie Scrap Metal Act. Scrap Metal Act no yathondeketwo 2015 turende cenjio yothe niguo twi self regulate ithuĩ enyewe. No igwo MC ucio iga ni ukwetwo kwina maciaro mega muno for the last few months tondu wira ni uthitio gacenjia tondu akonita ciama ici cia cuma akonita Scrap Metal Council ni ekirite mutaratara mwega muno riu uria turenda kanjo ya Scrap Metal twende heo hinya erutithanie wira na ithuĩ tuthondeke mitaratara, we open up the business industry higurirwo andu othe uhoro uyu wigi license cirarihio mbeca ici cia goro itwike icoke thi license iyo rihio na kone 5,000 no tumenye nu uraruta wira uriku andu othe marehwo on board ati akonita gicagi gia kwanyu andu aya maragura makamenyekania civo gakorwe na record yao. Those are the things twina memoranda tumandikiire and we are pushing to ensure that Scrap Metal Act ne yacenjio in totality. Bwana Chairman ukigo horo wa kwirugamerera kana self regulation urari horo wake ni kwenda mutarenda guko mu githurimo aca ta ukikora ta sector ya energy energy ni regulataga yo nyene. Ministry of Energy no kuigwa kiria mataro magathie bunge gacenjia act ya kuringana uria mutaratara hana ithu tuyenda kwirugamirira turenda turugamirwo ni Scrap Metal Council iria yarehirwo ni act ya Scrap Metal 2015 niyo marehire tithwe makiuga ehi Scrap Metal Council niyo irirugamirira industry iriko koguo twenda maheo hinya as we speak now. Scrap Metal Council ndiri na hinya ndikinya murutu wa wira no mwe tiga board iria ikaraga ya magacira horo wa cuma ndiri na imagine ugwa MC aria maciaro maya mothe monekete ni andu acio guikara akonita bodi no ya Scrap Metal Council ithuĩ tutireho no mundu mwe witu tuiho andu acio angi ni andu irrelevant andu meitaga COFEC angi meitaga ki bodi yo icenjio akonita mundu ucio retwo collector agaikaraga akonita mundu ucio retwo dealer agaikaraga maoni mao makaheanaga mothe inspector general wa borithi eho ni undu wa kuheana security mundu wa igoti eho ni undu wa kungania igoti riu koguo bodi yo icenjio ikorwo inuthu ni andu acuma nuthu ni andu ihonge cia thirikari iria ciagirire mundu wa Kenya Power gukorwa gikatia thiini wa bodi ya Scrap Metal Council nothing. You know, neke borithi akorwo ho tondu is a revenue income kiria department ya thirikari KRA ikoragwo ho niguo magathanyaga ki besha ithuĩ tutienda kwirugamira twenda turugamirwo ni Scrap Metal Council na ithuĩ tukorwo twi thiini wa Scrap Metal Council. Thank you. Asante sana. Toba tukire ukinya tukinyete twabe tukomenyithie matemo mamo mohoro maria tukurehera ona cihanda thaa mugwanja cia meraho tucokererie na direct. Indulge in that moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Wewe riragĩria gũtuĩka investor mwena wa Malindi. Riu The Herbal Land Limited mehaha ni undu waku. Mena mũgũnda wa kũrĩma ũgaĩtwo na acres barabara-inĩ ya Salagate bypass noriganĩtie na Galana Kulalu
kwina maĩ ya Musa Metallic ĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na noho rũĩ rwa Galana rũhĩtũkĩire gũkũ ĩka ũrenderio 300,000 only na rĩu ndeto yagĩrĩire haha o warĩ ha 10,000 nĩ ũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtanoinĩ gĩa sherehe kĩa na dhahabu kũrĩa wĩna mweke wa kũhotanĩra ngari mũthemba wa Demi, Fielder kana Probox. Hũra thimũ 0707 177 Petals Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital. Now Atagathi Gothi in the media industry in our state-of-the-art studio. We are the Kithia Omove in our Facebook page. Petans Technical College. Kana Otosherere Kiambu Petans Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Gĩthomo nĩ igai rĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre na nĩkĩo mũmbunge wa Kĩharũ Honorable Ndindi Nyoro arugũrĩtie mũtaratara wa Kĩharũ masomo bora gũtigĩrĩra mwana wothe wa Kĩharũ na nja ya Kĩharũ nĩ egwatĩra mathomo ma secondary kũrĩa o mwana wa thukuru wa ndĩ wa secondary arĩrĩhaga ciringi 1,000 tu o term. Ningĩ ciana nĩ irĩnyuaga cũrũ wa thaa 4 na ikaheo lanji. Mũbango ũyũ no ũrĩteithagĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere wa mathukuru ta gwaka irathi, laboratory, kuheana mabuku ma revision na mangĩ maingĩ. Kĩharũ masomo bora nĩ tũnyorokie gĩthomo na Ndindi Nyoro niwe mũmbunge witũ. Top Gear Lands Kenya. Oh yes, thutha wa kwĩhotanĩra ngerenwa 1 2 3 rĩu mwaka ũyũ mwerũ nĩ twĩharĩirie gũtigĩrĩra atĩ we nĩwe gwatĩra broti gũkũ Top Gear. Namo mathogora rĩ tũthiĩte na mbere na gũtinangia. Twina mĩgũnda Juja ĩrĩa tũrakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, First Floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 300 999. Top Gear nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Hĩndĩ ĩrĩa wathi gũkoma na mũndũ wa mbere wakoma thĩ watherenda mũtũrĩre-inĩ waku no agũ nĩ kwĩyũria kĩũria kĩa mbere mũndũ ndaneana mũtũrĩre wakwa moko-inĩ make rĩ nĩ agĩrĩire. Njuge wendo nĩ karũgendo, it is a journey. Wendo ti ũndũ wa mũthenya ũmwe. Sex nĩ event, nĩ kaũndũ, nĩ gĩkeno kĩu kĩa mũthenya ũcio. No wendo nĩ karũgendo. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Twacokereria tuthi na mbere na ndereti twigie thuguri ya Cuma Nguru. Bwana Gathendo David enda gucokereria nawe. Mwaka mũtuku kana miaka igana na mihituku hari andu ni makoretwo magiteta kuma honge itiganite uria riera ria wonjoria rikoretwo riri uru uria utonga wa bururi kana economy ya bururi ihotomete kana ikurukite. Thuguri ya Cuma Nguru ikoretwo kihutio na njira itari ate ni utonga wa bururi. Thengio Bwana Mucoki. Nĩ tuge biashara ya cuma
nĩ biacara ĩtarĩ ya kawaida tondũ ti biacara ĩthiaga ta iria ingĩ thĩinĩ wa Kenya tũraigua factory no kũhinga irahinga no factory cia cuma ta mwaka ũyũ ũrathirire nĩ kwongereire factory 3 na hihi ũngĩkĩigua angĩkorwo nĩ kũroka factory 3 rĩ nĩ kuuga wĩra wa cuma nĩ mũnene cuma biacara ya cuma nĩ biacara bane tondũ biacara nyingĩ nĩ customer ciagaga kana nĩ thoko ciagaga gwa kwendia no cuma ithuĩ raw materials nĩcio ciagaga no gwa kwendia the market is unlimited atĩ biacara ĩrĩa ĩrĩ kuo ya cuma factory iria ciĩkuo itiganagia cuma iria tũmendagĩria koguo biacara ya cuma tũtingĩ complain nĩ njega tondũ thoko ĩrĩ kuo ĩyo nĩ complaint twĩ nayo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda scrap na gũtirĩ otherwise biacara ya cuma nĩ njega then ũndũ ũcio ũngĩ nĩ magoti manene nĩmo maratũ affect kidogo na competition na ndigũci harĩ ũndũ ũngĩ mũnene competition kuma kũrĩ o from within ourselves tondũ rĩu andũ othe rĩu matiga mawĩra hakuhĩ andũ othe rĩu maroka scrap rĩu scrap rĩrĩa yarutagwo nĩ andũ amwe arĩa matathiĩte thukuru rĩu nginya andũ arĩa mathomete othe maroka scrap-inĩ harĩa wagĩrĩirwo gũtigĩrio 10% rĩu tũgatigagĩrio nginya 1% profit ĩyo nayo disadvantage ĩrĩa twĩ nayo kũhũrana kĩbiacara no wĩra wa cuma nĩ mwega at least tũtingĩ complain mũndũ nĩ arona gĩa kũrĩa gĩa kũhe twana twake gĩa kũrĩa cia thukuru without a lot of stress na ndigũciria ithuĩ andũ makĩnegena na economy mũno ithuĩ andũ a cuma no twage kũnegena mũno tondũ ithuĩ indo iria citũ twĩ nacio gwa kwendia gwĩkuo material nĩcio iraga koguo we can't complain gũtikĩrĩ kũũru Gladys ũngĩgĩa na mweke wa gũikara thĩ na thirikari nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩmera nĩgetha thũgũrĩ ĩno ĩthiĩ na mbere na gũkũra wa mbere njuge thirikari nĩ ĩkoragwo tũriganĩirwo mũno na ta ithuĩ thikũ ici thirikari tũmenyete nĩ kũhũra inegene mũno tugakoragwo maita maingĩ ona maga gũtwarĩria ithuĩ nĩ tũrametha tũkamarĩria tarĩu mũthenya ũngĩ thikũ itathiĩte mũno nĩ ũratuonirio TV-inĩ ĩno yanyu tukĩgeria gũ complain tondũ thirikari yaikara thĩ ĩrekĩte mathabu ĩkona ta tũtarĩ bata na ĩgatua rũhonge rũrĩa rũtũregurĩtaga no ĩtwehererie no ĩkariganĩrwo atĩrĩrĩ onokorwo tũtiraiguĩka mũno rĩ na twagaga kũnegena mũno tondũ tũrĩ andũ erutĩri wĩra na ithuĩ tuonaga handũ hakuoya kanya ga kũhũra inegene rĩ nĩ kaba ingĩtũmĩra kahinda kau kwĩyaka nako ũguo nĩkĩo tũtanegenaga mũno no anga twakira nayo thirikari ikariganĩrwo tũkoragwo kuo no nyende kũhoya thirikari itũ ũndũ ũmwe wa mbere nyambe njuge tũtingĩmena thirikari nĩ tũmenyereire mũno kuma hĩndĩ ya moratorium na rĩu twacoka wĩra no tuge nĩ tuonete guoko gwa thirikari gũtũhumbĩrĩte gũtũhete kĩruru tondũ no rĩo ona scrap council twaimĩiguire na njĩra nene na tũkĩmenya ũrĩa tũngĩhota gũteithania nayo mathĩna maitũ ũguo ndingĩtetia thirikari nginya hau tũkinyĩte no ũndũ ũrĩa ũmwe ingĩenda kũhoya thirikari no ũmwe thirikari nĩ tũroraga na ritho o tarĩ araia ũguo mũraia okĩra akauga ithuĩ nĩ ithuĩ tũmaiyaga ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari onayo nĩ tũheaga ritho o rĩa mũthemba ũcio na ũmũthĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũhea thirikari nĩ ĩtũrore na ritho tarĩ mũruti wĩra o wothe ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ na nĩgetha tũhote gũka metha-inĩ ĩmwe twarie na tũiguane na tũmenye ũrĩa tũngĩteithania gatagatĩ ga thirikari na ithuĩ ta rĩu mwaka mũthiru tũgĩthiĩ Christmas mweri 27 thirikari nĩ ya effectire watho wa gũtuongerera 1.5% na no igwe ĩratuongerera 1.5% watho ũyũ nĩ watho hĩtũkĩire mbunge no kahĩtũkio na tũtietirwo ithuĩ ta nyiti itemi wĩra-inĩ ũyũ tũria atĩrĩrĩ tũngĩmuongerera igoti rĩrĩ mũraigua rĩngĩ mũhĩtĩria atĩa kana mũraigua nĩ ha mũngĩhinyĩrĩrĩka ĩrokĩra ĩgatũtuĩra cira tarĩu rĩ njĩra nĩkĩ why niĩ mũruti wa igoti wa bũrũri ũyũ kana ta mũkenya wa kawaida ndĩrarĩhio igoti rĩa 19% rĩrĩa mũndũ wa kawaida kana igoti rĩa rĩhĩragwo nĩ andũ arĩa angĩ rĩrĩa 16%. Nĩkĩ kĩratũma thirikari niĩ ĩnyone na ritho rĩa mũthemba ũcio na thirikari ĩno ndĩranjĩta ĩnjĩre atĩrĩrĩ ĩhinya mbura nĩngũkuongerera igoti nĩ tondũ wa ũno na niĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ona korwo ndikũrega wongerere rĩ reke nginye haha nawe ũikaikũrũke tũcemanie haha nĩgetha ndũkahinyĩrĩrie nayo thirikari ndĩkeke atĩa tondũ tũtirĩ ho kũhũrana na thirikari tũrĩ ho gwaka hamwe na thirikari njoke njĩre thirikari o ũndũ ũngĩ ũhoro wa kwĩragwo nĩ raia atĩ endia thikire bunya ici
nao magatukua uguo thirikari eheaga mundu wetwo muthigari hinya wa kwananga mwendia wa thikirebu na mwendia wa thikirebu ti muici tondu aikorwo muthigari nioka akora murango uria ni muhingure na ni mwendia wa thikirebu uri ho na ni thikirebu arendia iramaanisha atia mundu ucio ti muici tondu muici ni ehithaga no ikorwo mundu ena thoko open weta muthigari woka gwake tiga guka uni haracite tondu ni tukuhitania ya na hau niho thirikari ikinyaga ikauga andu raia ni twikire rude no mundu uria amba gutwika rude no ni muthigari tondu iko ni wangora haha na ni woka gwakwa ni wangora ona korwo ni wagikora kindu kia wici dinarega no he bata unjuria atiri kindu giki na njira ya gitio to nie ndire muici nie ndimurihi wa igoti munene thiini wa bururi uyu ni ndirabatara gitio kiria kinjagirire uguo twenda kuga thigari cioka ya dini citu ni itigage gukua andu aitu ta mataramenya kiria matareka na tari irimu andu acia mwena igwa mena nginya PhD na mema wira-ini mariku uguo we wokorwo ni woka especially ko warrant arrest order woka nayo we bata unjire atiriri hahana na muthigari agatigaga gukayandi akarora license ya mundu akamwira ni fake tondu muthigari do license genuine ni iriku agikorwo ndamanite na mundu wa scrap council no yo biuga a genuine license ihana atia no muthigari ndari haki ya gukwiraga ati ndori na license genuine utiweka ya bwana chairman tukirikia we ni ukoretwo githiururuka kuria matura-ini inya kuria gwicire umete kaunti-ini ya Murang'a muigi kuu urakwira ati iguru rigi thuguri-ini ya Cuma Nguru wa mbere wa keri mwiciririe wa muigi muno makiria matura-ini tondu kuu nikuo guko kuri kihumo kia andu kinya aria mokite guku matauni-ini nigetha kaundu kau gakorwo mwiciririe wa thuguri ya Cuma Nguru korwo gicenjia ni tukwetwo tugithiururuka muno guo iga guthii tukionaga andu aitu no ndereti yo ya wici ni koretwo ikigia andu muno uguo ndakwira ta kuria gwitu Kigumo we been having a serious problem ya ati gutire mucii utaina thina ucio na tugetwo tukimarehe hamwe na tukiaria na macibo kuonania ati narrative ino ya wici no muhaka cenjio no uguo igwa SGO iga it is the truth I had a friend wali commissioner wa borithi commissioner unfortunately ni ahurukire mundu uyu oimire atigithirio wira ndebangite unfortunately okire gwakwa obisi akinjuria tukuruta wira uyu atia the narrative die nayo ya wira uyu wa Cuma ri tiuguo ndamwiciragiria na niguo na kinya borithi atumeraga up to the highest level of police ati mundu tiga guka guthara wira uyu ati ukaingira ya dini ya mundu gathio kanyita tuna serious problem tena huko Kasarani na kuu kungi marathie makaingirwo kaigwa mundu nioka ni akuaratiri athi ikio thiini magitugurira thimu tukamwe tondu tuna a serious legal team iria ratetera industry ino tukamereke tutumire wakiri umwe arathira arakoma thiini thiku ici ararekererio tai 9 charges tondu monio na twathi igoti-ini they are wasting the time riu kuguo kuria macinani narrative yo niyo twenda andu mathie macenjetie mone uyu ni tawira na ikio twenda kwiregulate ati makiingira industry ino ri maukara ni kundu kwibangite nduguthie kuiga karatiri gwaku nyumba uguragiria andu indo cia kuiya uguo tutigwitikira turenda andu moke mute industry na uma target ito ni tugie na andu family million imwe irateithika na wira uyu which is very much achievable no muhaka twirugamire ithwe nyewe yes family million imwe na githungu cietagwo households maboi eke nguikirie mwaro muno cio wa studio nigetha na urikie na ageni akumwena ucio ni ngatho muno mucoke ngwiciria uracorerwo mbica utarari nayo meciria-ini na ngakihoka ati tukiuma ha ni gukorwo uthomete o kaundu mundu gwitwo Gathimba rithaa ritu ritutengeretie gututengeria na no nyende ututaririe na njira nguhi muno uria mwikaga kwigitira inyui ene ona kugitira maria maturigiceirie makiria muno riria murahuthira skrebo ici. Oh, thank you. Gwiciria wajuria horo wigi safety. Thank you. Waboi no juge wira witu ria turaruta tondu ni wira wina mogwati hindi acumetwo Cuma Nguru kana ya acumetwo scrap Cuma haria ikwendekanaga irute wira ni harikia so irendekana yeherio hau itwaro haria guthie gucinwo nigetha tuke product ingi yuke Cuma njega na andu aria marahucikana indo icio he kindu twitaga safety gears andu acio no nginya mawira ni maya turutaga na nikio tuyo tutuke license ndaigwa ndani marwa manema
marwa macio matanatuika approved no nginya inspector cio moke marore wira wakwa marore kana andu aria ndiraruta nao wira ri kana mena like safety boots kana mekete iratu cia safety na medeka makorwo mena gloves moko to ide ara handu cume yo ina rust na no ithie mutihi ya mutihia ri ni undu ngire gwati nginya wa guoko kana kera kiukurengwo na tondu gukite gwetha mutu ndegukite gwetha mathina ri tukamugitira na njire hano uguo rimwe tukona undu wa kutinangia cuma icio kwa mundu cio nerikana akorwo ena glasses cia kuzuia maitho uko mena mathina ta macio ni tubati ukona ona fire extinguishers thini wa yard citu so twagire kugitira na njire ona bado first aid kits ciako cia available nigetha in case no ena wandu atwaruta nao rimwe nigutiegaga andu mena uregeru wa kiria wa gufuata mawatho mundu ucio akorwo ngihutio ri ni aguthoreko na hinya athaitirwo kabla atoro hi thibitari ni ngatho muno na ngero ngugeithie ni mundu itagwo Simon Mushina ajira ngwire wa bata ndi niki mundu gwitwo ndungu no nyende hihi tugitiri hata farira itu muthenya wa umuthi no nyende utwire ciugo ciaku cia muthia tondu ndona na ritha ri tutengeretie gututengeria thank you ndo gutuhe nafathi ino kwaraniria na andu bururi witu na andu ahuria biashara a cuma na kire ningenda kuhoya kuri muingi no hoye muingi wa bururi witu uyu utuyukie na uyukie wira wa cuma utawira uri ungi wothe na ndukonio o mauru kana iciugo icio igetagwo cia wici muici ndariaga handu hothe na matuheranirie na bisha ya muici na ya uhuri wa citenganisho muici ndariaga handu hothe na no hoe no kuringana na ungirora taruo na guku turi kana miako ire yothe urona uraigire kwa gwetu gutire mwako utakago wambiriirie scrap ini haba gutweka scrap igathe kwa miako ire urona ri irugamitio na cuma ciumite scrap ini koguo ni kindu kinyitireire bururi na njira nene muno no hoya uyukio ta biashara iri ngi yothe na bado no hoye thirikari ituguitha gwithirie marihi ma licenses na kokwa hoteka ona license ici tondu ni nyingi ri na tu ni kuravetwo ni team ina ehusicite andu othe ri korwo kwa hoteka ri mahoya makwa na maitu ni kana no tuheo mandu acio manyitana ri magatuhe license imwe iria nyitanirie honge ciothe ukira gukorwo na license nyingi ta 5 kana zaidi na ciothe iraririria wira umwe mucio ni mahoya maria mothe makwa ingikorwo namo na ni thengio ni ndu wa nafathi o mwatuhe ya kwaraniria na andu aitu ni ngatho muno na tugacokia ngatho ndona tahe undu kwenda kuga thank you Wambui na second imwe ngire kiria kwenda kuga andu amaito oyakuge umwe kugite na mita ciraiyo no nyende makoma magicenjia maundu mathi magicenjagia tutagutu thaci ni kure kilomita cia PVC na cigakorwo ni cirateithia andu acio makoma makia kugutani na indo icio Kenya Power ni mathi maikira transformer cia aluminium na maundu makoma makiagira undu wa muico ngoda kugweta kwi members as scrap metal aria megoku bururi-ini ndimere ma make sure ni matuika compliance magena marwa na maige records cia kindu kiria mundu aragura nigetha ka make sure kindu kiria ki moko-ini make ti kindu kia njira ya wici na macoke ma make sure ni mara report anybody araona akiya cuma nigetha wira itu ko wina wa kirathimo asante sana ni ngatho muno ni tondu na wagwitikira guka gututwarithiria na mbere ndereti no tukihoka ati ona hindi gitwamwita no mugoka ni tondu ni ndereti ona tungiambiriria kumiaria umuthi na tuge tutikumitiriha umuthi ni ndereti tungithie na mbere nayo ni tondu ina maundu maingi muno maria tungirora gutigirira ati ruhonge ruru ni rwakorwo rukigacirithio tondu toguo twaigwa ni ati ni ruhonge runyitiriire utonga wa bururi na njira nene mothe twatho mohoro wigi ti gukura guothe gukorwo kuri cool no igwa ciuma nguru andu aria inyitarira guku thiini wa bururi wa Kenya na mbeca iria ciumanaga na cuma icio nguru koguo igwa ukorwo ukigwetwa mbui ugakenaga no kona umithio kindu igwa ta itegutithirithia ndereti turekirie hau ngatho cia mwanya ni kunyitanĩrio thĩinĩ wa tabarĩra ya uga waku tucemanie rĩngĩ kiumia twerekeire muthenya ta wa ũmũthĩ ona gũtuĩka muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Jumaa kana wetano tukoragwo na uga waku oro muthenya kuma thaa 5 nginya thaa 7 gĩa na mĩaraho mĩega
njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Na ngatho cia mwanya kũrĩ we mũroreri wa Inooro TV, we wĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyita itemi harĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ageni aitũ arĩa makorwo magĩkinya thĩinĩ wa studio, tũgakĩhoka atĩ we nĩ wakorwo ũgĩthoma o kaũndũ kegiĩ biacara ĩno ĩrĩa aingĩ muonaga tarĩ ya gĩko, no ta ũrĩa twaugire gĩko-inĩ kĩu nĩkuo kuonekaga thahabu. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, ikwa Wamboci nĩ tũrona nĩ harĩirie wega nĩguo akorwo agĩkũmenyithia mohoro ma Inooro. Ngamenyithio nĩ Waweru wa Nyambura arĩcemba gũtigĩrĩra atĩ nĩ wamenyithio mohoro ma Inooro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, gĩkwendithĩria kiumia kĩega.